Tumaga gĩthurano kĩmwe, ũteti wa gĩthurano kĩu kĩngĩ ũkanjĩrĩria na maũndũ ma mũthemba ũcio. But sini town, sini life. Anyway, ũmũthĩ ndĩna Sabina Wanjiru Chege, nĩ mũmbunge mwamũre na nowe deputy minority whip. Nĩ ekũnjĩra na Gĩkũyũ kĩega ũguo nĩ kuga atĩa kũrĩa mbunge ya bũrũri, National Assembly. Na rĩu nĩ araingĩria thĩinĩ wa NEC ya kĩama kĩa Jubilee, no kaĩ kũu kwa Jubilee kũhiũhĩte ta rũũ nĩ rũ. Koguo Sabina, karibu sana. Asante. Ũhoro wa matukũ? Ndĩ mwega mũno. Twĩrĩgaine Gatanga hĩndĩ ya mathiko. Yes. Tũkĩgeithania ũguo cia rĩera-inĩ. Nĩguo. Ũhiũkĩte mũno. Ĩĩ. Ndathiĩte kumagaria mũthuri ũcio, mũtumia ũcio, chair lady ũcio nĩwe maitũ wakwa wa kĩgongona-inĩ gĩa Catholic, nĩwe wanjohire gĩtambara gĩa CWA, na koguo no nginya ingĩathire kwa mũthũngũ, nĩkĩo twacemanirie kũu. Ah, very good. Ĩĩ. Na ithuĩ twagĩthiĩte ũguo tondũ mũirĩtu wake wĩtagwo Njeri, tũrutaga nake wĩra gũkũ. Nĩ ũmwe wa endia aitũ, marketers. Very good. Rĩu koguo nĩkĩo twakĩonanire kũu. Na niĩ ndigaga wĩ wa CWA, by the way. Niĩ ndĩ wa CWA. Nderetwo kanitha-inĩ wa Catholic kana wa Mũvĩa kuma ndĩ o kairĩtu kanini. No mĩaru twagĩtuĩka atĩ tũthiaga kanitha ũcio othe nĩ arata aitũ, gũtirĩ kanitha he bata, nĩ harĩa ũgũthiĩ ũhoe Ngai. Nderirwo nĩ mũndũ ũmwe atĩ ateti mathiaga makanitha maingĩ kiumia kĩmwe tondũ mehia mao namo nĩmo maingĩ mũno, koguo no mũhaka mathiĩ mahoerwo maita maingĩ nĩgetha mehia manyihanyihie. Aca, ngwĩciria mũteti no mũndũ ta ũrĩa ũngĩ. Ah, gũkorwo wĩ mũteti, wa mbere tũkoragwo tũrĩ akristiano tũtanakorwo tũrĩ ateti, tondũ gũtirĩ mũndũ waciarirwo e mũteti. Tũciaragwo, ũgabatithio, ũgekora kanitha-inĩ ũrĩa ũrĩ, ũgacoka wakũra, wagimara, ũgathura kanitha ũrĩa kana ndini ĩrĩa ũkwenda kũrũmĩrĩra. Thutha-inĩ ũcio ũgagĩcoka ũgakorwo wĩ mũteti. Koguo first we are Christians, kana tũrĩ etigĩri Ngai tũtanatuĩka ateti. Very good. Sabina, tũtiĩrĩgaine kuma gĩthurano gĩthire. Ĩĩ. Nĩ ngoretwo ngĩrũmĩrĩra ũguo, ngĩona ũrĩa kũrathiĩ na mbere, ngaigua haha na harĩa. Kakĩrĩma kĩarĩmire kwambatĩka kagwathire atĩa? Na in fact he mũndũ anjĩra ngũrie na Sabina akĩrĩ we wanengerete baba iratũ cia kwambata kĩrĩma kamũna iria itarĩ iria citarĩ cio. Ingiuga nĩ twambatire kĩrĩma, nĩ twageririe mũno gacuri, na ngwĩciria baba kuma hĩndĩ ĩrĩa anarũgama ndarĩ hĩndĩ anakorwo na kura ta iria onire thĩinĩ wa kĩrĩma-inĩ, na mũno mũno makĩria ngĩgĩa na kanyona ga gũthiũrũka thĩinĩ wa bũrũri wothe wa Kenya. Koguo rĩarĩ ihinda rĩa gũthoma maũndũ maingĩ mũno, na ithurano igĩũka, he maũndũ twekire mega, he maũndũ twahĩtirie, he maũndũ twehĩngĩcire harĩ kũrĩkĩria finishing. Na ngwĩciria Moses Kuria hĩndĩ ĩrĩa arĩ na kĩama gĩake nĩ he kaũndũ ugaga nĩ egũtarĩria andũ ake na akamera atĩrĩ, ni mshindi ni aliyetangazwa. Nĩ ameraga nĩ ekũmuonia ũrĩa mũndũ egwĩka atĩa, na gwakĩanĩrĩrwo mũndũ ũrĩa wahotanire, nake mũthuri nĩ augire asiyekubali kushindwa sio mshindani. Karĩ gacĩra karĩ karitũ na tũragĩthiĩ ona mbere, nĩkĩo ũterĩga nginya kũnyona mĩtambo-inĩ gakũhona, na no nginya wathiĩ ũkĩhonaga o kahora o kahora, wĩtĩkĩre ũrĩa kũhana. Kwĩragwo mũgambo wa andũ nĩguo mũgambo wa Ngai, na kũrĩ akenya mirioni 8 mataikirie kura, kũrĩ akenya mirioni 7 masapotire president ũrĩa wĩho William Samoei Ruto, kũrĩ na wa Kenya 6.9 million masapotaga baba. Koguo wĩra ũrĩa twĩnaguo rĩu kahinda-inĩ gaka ta atongoria nĩ ũrĩa andũ aya othe, kwĩ mataikirie kura, kwĩ maikirie mwena-inĩ wa gũ-support president ũrĩa wĩkuo, kwĩ maikirie gũ-support baba, andũ aya othe tũngĩmarehe hamwe atĩa? Tondũ thutha-inĩ wa ũhoro andũ aya nĩ akenya, na gũtirĩ hĩndĩ ona thogora wa maũndũ mathiĩ igũrũ mũno ũkerwo wewe waikĩirie Kenya Kwanza, koguo we nĩ ũkũgũra mũtu 100, we nawe warĩ wa Azimio ũkũgũra 200. Thogora wa maũndũ mathiĩ igũrũ, ũgũthiĩ igũrũ kũrĩ mũndũ wothe. Ciana citũ rĩrĩa gĩthomo gĩkwaga mbeca kana gĩthomo gĩakorwo mbeca ci igũrũ mũno, maga gũthoma, gũtirĩ mwana ũrambagwo kana nĩ wa Kenya Kwanza kana nĩ wa Azimio. Ciana citũ iracaba harĩ amwe marĩ andũ othe hamwe. Koguo niĩ ndĩ ta mũtongoria nĩ ndeitire kamũcemanio na ngiuga rĩrĩa twarĩ 2017, 2018, rĩrĩa kwambĩrĩirio ũhoro wa tangatanga kieleweke, ingĩrora mũtongoria witũ wa bũrũri ũrĩa warĩ ho hau kabere atwĩrire tũtigacoke campaign-inĩ, agĩtwĩra tũthiĩ na mbere na kũnyitithania bũrũri, na ũcio nĩ ũndũ ũmwe watũmire amwe aitũ tũrũgame nake nginya mũthia-inĩ, nginya arĩkie wĩra wake 2022, tondũ atwĩrire we angĩenda thayũ. Na nginya rĩrĩa gwakinya nĩ ũhoro wa ngeithi iria ciokire 2018 18 March, March. Ngeithi icio ciokire agĩtũtarĩria wega, akiuga nĩ onire bũrũri nĩ mũnene gũkĩra mũndũ kĩũmbe, na nĩ angĩagũthire gĩthũri uge nĩ gwacokerirwo Supreme Court thĩinĩ wa tathi nĩ kesi ĩmwe ya Kenya atĩ gĩthurano gĩkĩtwo na gwatuĩka gĩthurano gĩa president gĩgũcokerwo, na tũgĩcoka tũkiuga rĩu ningĩ wembe nĩ ule ule, na tũkĩnyitana hamwe, tũgĩcoka na andũ aitũ magĩikia kura rita rĩa kerĩ. Na rĩrĩa aingĩrire ndehũrire gĩthũri, ndoigire niĩ nĩ niĩ ndacinda, koguo nĩ ndĩramacindire. Athire na mbere agĩcaria mũthuri ũcio gwĩtwo Raila Amolo Odinga na agĩtwĩra, agĩtũiguithia mũno, na ngeithi icio nĩcio ciarehire thĩna mũno gatagatĩ-inĩ ga kĩama gitũ kĩa Jubilee, tondũ he andũ amwe monire ta he kĩndũ kĩumbĩkĩtwo, amwe makĩaga gwĩtĩkia atĩ no ngeithi cia gũcokanĩrĩria bũrũri. No niĩ njuge ngeithi icio nĩ ciateithirie, tondũ itarĩ ndathiĩ Gĩthumo, itarĩ ndathiĩ Siaya, itarĩ ndathiĩ ĩ matũra marĩa tũngiuga Maluo Nyanza, ndahotire gũthiĩ kũu ngĩamũkĩrwo na njĩra nene mũno na ngĩthoma maũndũ maingĩ atĩ Gacuri nĩ ũru rĩrĩa atĩ andũ tondũ matinaikia kura kũrĩa kwagĩrĩire, andũ acio magatuĩka atĩ maendeleo atĩ matingĩkorwo makĩmakora tondũ matikagia kura kũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩ heanaga rũgano rwa mũtumia ndathire ngĩkora mũtumia Siaya agĩkora agĩtaha maĩ, akĩmotaha maĩ ena maithikiri, akuĩte mĩtũngi ĩrĩ ya maĩ, ena kana kanini ga kahĩa kaigĩrĩre mũithikiri-inĩ, na kena ikũnia rĩa nguo hehu, na kana kau gaikarĩte hau na kena tũkuo tũtarũkangu mũno, na nĩ twana twĩrĩ kahĩĩ na kairĩtu maumĩte thutha. Na ndamũria akĩnjĩra mataha maĩ iria-inĩ mau nomo manyuaga na mau nomo mahũraga nguo, mahũraga nguo namo. Na rĩrĩa ndakinyĩrire mũno ngĩrwo nĩ kwanakorwo na project cia maĩ cianekorwo na igĩkĩrwo budget-inĩ, no tondũ andũ acio matikagia kura thĩinĩ wa thirikari rĩ, ũkaigua mbeca icio nĩ cia divert. Koguo ngĩthoma gĩthomo kĩnene mũno atĩ he bata Kenya ĩnyitane, na he bata mũkenya we waikia kura, siasa ciathira nĩ ciathira. Na Gacuri gũtirĩ gũkorwo na campaign, ona kũngĩthiĩ atĩa gũtirĩ campaign gũkorwo tiga mĩaka 5 ĩgoka, na mĩaka 5 ndĩrĩ haraihu mũno, no ĩgũka, nĩ ĩgũka. Na kwĩragwo atĩrĩrĩ, mũndũ akagĩrwo nĩ ĩrĩa ekĩte atĩa Atuĩte. Hĩndĩ ĩyo nĩ ĩgakinya na tũgaka kĩndũ gĩtagwo scorecard, watwĩrĩte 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 nĩ kwahingire kana gũtiahingire. No kahinda-inĩ gaka nĩ kahinda ga gũcokanĩria bũrũri. Niĩ nĩ ndathire gĩthurano gĩa Thika, tondũ no ũmenye, no ũririkane atĩ gavana wa Mombatha ndathurirwo ihinda rĩa gĩthurano gĩekagwo, na niĩ station yakwa ĩrĩa ndahetwo ya gũthiĩ kũrũgamĩrĩra Azimio, ndarũgamĩte ndathiĩte kũndũ gwĩtagwo Mwembe Tayari, na kwĩna gĩkũyũ kĩingĩ mũno marutaga biacara hau. Na rĩrĩa ndathire hau, ona andũ amwe a tuktuk manjĩrire matigũthiĩ gũikia kura ya gavana. Ngĩmoria nĩkĩ, makĩnjĩra tondũ twaikia kura rĩ, ndĩkoragwo na bata, he arĩa maditemanaga no gũcinda kana no gũtegũcinda. Na ngĩgĩa na ihinda ritũ mũno rĩa kũmaiguithia atĩ he bata mũndũ athiĩ aikie kura yake na ehoke process ĩyo. Rĩu kahinda-inĩ gaka bũrũri nĩ tũrũgamĩrĩrwo nĩ ũhoro wa gũthondeka ABC, IBC njerũ. Tũgũthondeka atĩa nĩguo tũtigĩrĩre atĩ andũ arĩa megũikorwo hau hatirĩ na nganja atĩ andũ acio nĩ megũkorwo makĩrũgamĩrĩra wega? Tabo tigire oro tũkwaria cia ABC kidogo. He maũndũ merĩ wahutia, ũmwe wa handshake na ũmwe wa maũndũ megiĩ thutha wa gĩthurano gũthiaga atĩa. Kenya hutie merĩ. Wa mbere, kwĩna ndereti ĩtumũrĩtwo mwena wa Azimio. Mũtongoria wa Azimio Raila Odinga araiga ndetĩkĩtie maumĩrĩra macio na ndaratambũra President William Ruto. Na nĩkĩo nĩ ũkĩonete ngwĩciria rĩu ira na mũcemanio wa 10 kũrĩa Kisumu. Ndereti ĩno ũramĩona na njĩra ĩrĩkũ? Na ndikuonete mĩcemanio ũcio. Ngwenda kuga mũthuri ũcio ndĩmũhete gĩtĩo, na mũthuri ũcio anerutĩra thĩinĩ wa kũrũĩra maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũhoro wa gatiba karĩa twĩnako kerũ anarũĩra nĩguo tũkorwo na magarũrũku, ũhoro wa kũgĩa na ciama nyingĩ, he maũndũ maingĩ mũno mũthuri ũcio anerutĩra. No kĩũria kĩrĩa rĩu agĩrĩirwo nĩ kwĩyũria kahinda-inĩ gaka, tondũ nĩ ageretie mĩaka 5, nĩ kaũndũ karĩkũ ekaga agagacokera akaga gũthoma? Tondũ Gacuri tũraugaga baba the fifth, na tũkauga ekũgĩre the fifth time, na tũkauga nĩ hĩndĩ ekũhotana. Na ihinda-inĩ rĩrĩ arĩ na chance njega mũno, tondũ nĩ ararĩ na nginya backup ya mũtongoria wa bũrũri ũrĩa ũrarĩ ho, na koguo nĩ arahetwo ona tũkĩgĩa na nginya andũ a gĩcigĩrĩra gĩa gatagatĩ aingĩ. Nĩkĩo ndauga gũtirĩ kura arĩ ona nyingĩ ta ihinda-inĩ rĩrĩ. Actually, ona andũ arĩa matũmire kura icio ciage kũigana nĩ andũ akwa mwena wa gwake, tondũ wamenya ithuĩ twatua kuga nĩ kumĩra thuraku tũmagĩra 98% ũguo, 99 hakuhĩ korwo nĩ 101%. Ithuĩ nĩ tũthiaga nginya tũgakinya nĩ tũkũruta nginya mũrwaru thibitarĩ agaikie kura. No andũ a mwena wa gwake wonaga ona tarĩ athiaga gũikia kura harĩa Kĩbĩra, ũkona andũ aingĩ anake aingĩ nĩ mathiĩte kũmwagaria gũikia kura. No ũkĩũria andũ acio nĩ maikirie kura na magakorwo ũhoro wa gũikia kura, ona percentage ya ũngĩrora maikirie kura acio no magũithirie mũndũ wao, tondũ matikirie kura na makĩria ma 80%. Gwĩciria aingĩ marĩ between 65 75 hau ũguo, matiakinyire 80 kana 90%, koguo matiumĩrire kwagĩrĩire. Ihinda-inĩ rĩrĩa niĩ ndathire mwena wa Siaya, ndathire ngĩkora andũ matarĩ ibandĩ, ngĩkora andũ matarĩ registaga gũikia kura, na tũgĩkorwo na wĩra mũritũ mũno twarutire na mũhecimu Kĩmunya. Tũikarire kũu kiumia kĩgima na twahotire kwandĩkithia makĩria ma andũ 56,000. Amwe arĩa matarĩ na nginya ibandĩ tũgatigĩrĩra nĩ mandĩkĩrwo nĩ mathiĩ mandĩkwo ibandĩ, cigoka Nairobi na igacoka nĩguo meyandĩkithie ũhoro wa gũikia wa kura. Koguo hingo ciothe kana kamũtugo karĩa gakoretwo hau kabere-inĩ nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa gĩthurano gĩathiĩ ahotwo, tondũ nĩ akoretwo arĩ main candidate maita maingĩ mũno, tiga tu o tu harĩa nĩ Uhuru warĩ ho na we arĩ na mwena wa Kibaki, acotwo mambagio maũndũ macio ma maandamano na kwaga gwĩtĩkĩra na wahotwo. Na aga gwĩtĩkĩra rĩ, wacoka ũgathiĩ gwakinya nĩ gũkinyaga handũ Ongorwo nĩ ta ũrĩa gwekirwo ũhoro wa handshake, ũgakorwo ũndũ ũcio nĩ ta wake kĩũmbe no ti wa arũmĩrĩri ake, tondũ ta rĩu ũngĩrora mũndũ ũrĩa wamwĩhĩtithirie hĩndĩ ĩrĩa atuĩkaga people's president, Miguna. etagwo Miguna. Miguna Miguna agĩteng'erio nĩ thirikari mũno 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 makĩria, na nginya akĩingatwo agĩthiĩ bũrũri Canada. ũrĩa wa Canada. No hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire na ngeithi, ngeithi icio itiatrikũrire down kana itiakinyĩrĩire Miguna Miguna, tondũ nĩ ageririe gũka na Miguna Miguna arokire hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩyo ĩrarĩ ho ĩreherire. Koguo nĩ kuonania nĩ ngeithi kana ona ũndũ ũrĩa ũthiaga negotiation. Wona kwarĩkia ũhoro wa ithurano na maandamano maya mekwo, maandamano maya mahũthagĩra andũ, maandamano maya mathiaga magathũkia biacara cia andũ aitũ, tondũ ta rĩu kũu kũigua mataũni macio marĩa kũrekwo maandamano, ona gũthio mĩcemanio ta Jakaranda kana kũrĩa kũngĩ, gũtirĩ biacara ĩngĩthiĩ na mbere mũthenya ũcio. Mũthenya wa mbere ũrĩa wekagwo maandamano nĩguo mũthenya ũrĩa wa mbere wahingũragwo cukuru. Niĩ ndĩ mũciari, ingĩthiĩ atĩa thĩinĩ wa maandamano rĩrĩa ciana ciakwa irahingũra thukuru, makorage atĩ mamu wao nĩ arauga atĩ ndaratambũra thirikari ĩrĩa ĩkuo? O ta ũrĩa ngwĩrire, mũndũ ũtetĩkĩrĩte kũhotwo ti mũhotani. Na koguo kĩrĩa gĩatũmire niĩ mwenyewe nyambe njuge ndigũthiĩ mwena ũhoro wa maandamano nĩ tondũ ti gwaka, nĩ gũthiĩ tũgũthiĩ na mbere na gũcokia bũrũri witũ na thutha. Maũndũ nĩ maritũ, na to maritũ Kenya, maũndũ nĩ maritũ globally. Tũngiuga ona mabũrũri ma nanja, ndora no kũhaicĩra haica, twĩna mathĩna maingĩ mũno. Gacuri, ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka kahinda-inĩ gaka ti gwĩtana maandamano, nĩ gwĩtana keheri-inĩ, tuge atĩrĩrĩ, tũkwambia ha? Ongorwo nĩ we wĩ mũndũ wĩ mũmbunge rĩ, mũmbunge wĩra waku nĩ ũrĩkũ? Ta rĩu nĩ tũrekire supplementary budget, kwĩ andũ me kamĩtĩ-inĩ cia barabara, angĩ me kamĩtĩ-inĩ cia agriculture. Rĩu twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũngĩratũmĩte andũ aitũ tũkemera thĩinĩ wa ngirigaca, tũrenda ũhoro ũyũ wa food security twĩke ona nona nona nĩguo andũ aitũ mahũne, tondũ twaheana fertilizer na gũtirĩ gũcoka gũthiĩ atĩa. Ongorwo nĩ mabarabara, maũndũ marĩa mangĩ megũka, twambe twĩyũrie gĩthomo gitũ rĩ, tondũ kĩgeranio nĩ ma nĩ kĩaiyirwo na tũkĩona nĩ kĩaiywo rĩ, tũgwĩka atĩa gũtikanathiĩ kũiywo kĩgeranio rĩngĩ? Tondũ kĩgeranio gĩkorwo gũtirĩ na wĩigĩrĩrĩki, ciana icio igũ transit cithiĩ secondary kana mathiĩ university, magathiĩ atuĩke ndagĩtarĩ kana atuĩke wakiri, na we nowe agathiĩ gũthondeka atarĩ mũndũ mũkinyanĩru. Koguo ũhoro ũcio wa maandamano nĩguo ũkoretwo wĩho mĩaka mĩingĩ mũno ĩhĩtũkĩte na ndũrĩ wagĩa na maciaro mega, tiga gũthiaga gwacoka gwatuĩka nĩ kwagĩa na ngeithi, na ũhoro ũcio ũgatuĩka ũra benefit andũ anini no tũmũ Kenya. Koguo niĩ hakwa, wa mbere kĩrĩa gĩatũmire nja gũthiĩ, tondũ ndĩ mũciari na ndingĩenda gũcokia bũrũri na thutha. Wa kerĩ, kĩama gĩakwa kĩa Jubilee rĩ, gĩtirĩ kĩanjĩta mũcemanio ĩkanjĩra rĩu tũrenda gũthiĩ maandamano nĩguo tũ achieve kaũndũ gaka na gaka na karĩa kangĩ. Koguo itarĩ na mwerekera wa kĩama rĩ, ona mũcemanio ũrĩa ũrekirwo thutha-inĩ ũyũ wa Azimio tũtanahingũra mbunge rĩ, mũcemanio ũcio na tũgĩtwo nginya mũcemanio tũtiĩtirwo through Jubilee, tũtierĩtwo agenda, na nginya Jubilee ithuothe twarĩ hau arĩa tũkorwo tũrĩ atongoria-inĩ, ona tarĩu niĩ ndĩ thĩinĩ wa house leadership, tũtiĩtĩtwo gũbanga mũcemanio ũcio. Koguo kwĩragwo atĩrĩrĩ, lack of planning is planning to fail. Mũngĩaga strategy, mũngĩaga mũbango, mũgũtũra mũcokagĩra o mahĩtia marĩa mwĩkaga o ihinda o ihinda. Na mũthuri ũcio ndauga ndĩmũhete gĩtĩo mũno, no angĩaga gũikara thĩ arore advice ake, arore nĩ amamũthiũrũrũkĩirie, eyũrie atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga hingo ciothe ta rĩu ihinda rĩrĩ arakuhĩrĩirie mũno, o rĩrĩa atua kũhutia karũriga kao kahutia? Nĩ tondũ wona marĩkia matihotaga gũikara thĩ kwĩyũria mistake kana mahĩtia maitũ marĩ ha, tũngĩthondeka atĩa nĩguo rũciũ gwakorwo gwĩ kwega. Na koguo nĩkĩo niĩ na hihi ngwĩciria nĩwonete andũ aingĩ mũno a Jubilee tũtithiĩte maandamano macio, ajumbe aitũ matithiĩte thĩinĩ wa maandamano macio, tũtirĩ mũrũgamo wa kĩama. Na wa kerĩ, tũngĩenda gwaka ti kũmomora. Wega, kĩama gĩtithiĩte maandamano, mĩcemanio. Okay, so far gũtikĩrĩ kũragĩkwo maandamano, no nĩtuonete mĩcemanio. Mũthenya wa Jumatano nĩtũrona gũgakorwo na mahoya kũrĩa Jeevanjee Gardens. Secretary General wa kĩama kĩanyu kĩa Jubilee nĩ akoretwo kuo, mũthuri ũgwĩtwo Jeremiah Kioni. Wagĩcoka wakiuga atĩa kĩama gĩtirathiĩ mĩcemanio ĩyo? Nĩngwenda ũtigithũkanie secretary general na kĩama, tondũ nĩ mũndũ ũmwe, na ngwĩciria nĩ ũmuonete agĩthiĩ mĩcemanio-inĩ ĩyo arĩ waika, na ngwĩciria nĩ onete development iria ciũkĩte atĩ nĩ twaikaranire tũrĩ andũ a NEC nĩ macemanirie. Niĩ ndirikoretwo hau mbere ndĩ wa NEC, makĩona he bata meherie Kĩoni ta mũndũ ũrĩa ũgĩkorwo arĩ secretary general thĩinĩ wa kĩama. Na tondũ icio nĩ ndeto cia NEC, ndahota kwaga gũcitenderia mũno mũthenya wa ũmũthĩ, no njuge atĩrĩrĩ, ndũngĩtuĩka we ũrathiĩ wĩ woika na ndũrera andũ arĩa angĩ me thĩinĩ wa kĩama nĩ tũthiĩ kana kũmahe mwerekera. Na wathiĩ rĩ, wahũra thaburia ũmũthĩ, tondũ ndonire na movement ya thaburia rĩ, tigakorwo nĩ kwenda kwambia kĩama gĩa thaburia rĩ, wahũrĩra andũ thaburia, ona wahũra ciko na uge njanja, wamahe solution ĩrĩkũ? Wahũra thaburia nĩ wamatigĩra irio mũthenya ũcio. Rĩu handũ ha gwĩciria ũrĩa tũngĩcokanĩrĩria, na ngwenda kwĩra akenya na mũno mũno andũ arĩa marĩ mwena witũ wa Azimio nĩ atĩ twĩ thĩinĩ wa mbathi, no ona korwo ndwendete mbathi ĩno twĩ thĩinĩ wa ĩtagwo Kenya, korwo ndwendete ndereba wa mbathi ĩyo na ũingĩre mbathi ĩyo na nĩ ũramenya kũgũrũ nĩ gũtũrĩku, uge ndikwaria tondũ ndĩrona kũgũrũ gũkũ nĩ ndĩrona nĩ gũtũrĩku, na nĩ wamenya mũgũthika mũikũrũko-inĩ na ũmenya mũrĩgĩa na accident. Uge atĩ ndikwaria tondũ ndereba ũyũ rĩ ndimwendete, na ndĩrenda andũ othe makamenya ndereba ũyũ ndarĩ ndereba mwe, ndarĩ ndereba mwega. Waingĩra ngari ĩyo yagwa, onawe ũgakuĩra hau, nawe ũkonjera hau ngari-inĩ ĩyo. Koguo ũngĩona hena gathĩna rĩ, tiga kuga ndwendete ndereba wa ngari tondũ we nayo nĩ ngari ĩyo ĩgũgũkua. Nĩ twambe tume tũthondeke kũgũrũ gũkũ kwa ngari, tũgwĩkĩre mĩrukĩ nĩguo tũthiĩ rũgendo rũmwe ta bũrũri wa Kenya. Koguo Kenya ti ya mũndũ ũmwe. Na hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria witũ wa kĩama gitũ atuonirie ũhoro wa gũcokanĩrĩria, niĩ ndĩraugire makinya macio nĩmo tũrorete na tũkamarũmĩrĩra wega mũno, atĩ ma thayũ thayũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tũtingĩenda mbara, tũtingĩenda gũcokia maandamano, tũngĩenda kũgĩa na solutions, kana nĩ andũ arĩa me thĩinĩ wa thirikari, kana nĩ ithuĩ ajumbe arĩa rĩu tũhetwo kanya nĩ andũ. Wanjikũ ũrĩa wathurire Kwenya wa Kĩnangobu, tondũ nĩ gwathurirwo andũ a Jubilee Kĩnangobu na kũndũ gwĩtwo Rũkarau, Wanjikũ ũcio nowe wathurire William Samoei Ruto. Na koguo no hakorwo he na ũndũ mũritũ mũno atĩ Kwenya angĩthiĩ arũgame Kĩnangobu uge ndara recognize atĩ kwĩna thirikari, na Wanjikũ ũcio nowe waikirie kura. No korwo thirikari ndĩrathiĩ wega ũrĩa ũngĩenda ĩ, no we ũra contribute atĩa, tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ. Na gacũri bũrũri ũyũ ũngĩgacoka na thutha, ithuĩ nĩ ithuĩ tũkorio Ngai atũhete kanya ihinda ta rĩrĩ tũkorwo tũrĩ atongoria. Koguo tũtingĩtũra twĩkaga maũndũ o ũrĩa mekagwo, tũtingĩthiĩ twambie kũhũra thaburia kana tũthiĩ twambie kuga nĩ tũgwĩka maandamano. Twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ twĩ thĩinĩ wa opposition, tũgĩe na strong opposition, tũgĩe na shadow cabinet, twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ atĩa tũgũtũma thirikari ĩno ĩkorwo ĩ accountable, ĩkorwo ĩgĩtungatĩra mũingĩ tondũ nĩ mũingĩ wa mathurire. Sabina, rĩrĩa tũthiĩ break, no tũtanathiĩ break rĩ, hena ndereti, ndiũĩ kana nĩ ũmĩonete andũ maraiga rĩu kwĩna a soft handshake. Handshake ũguo ĩ ya keheri-inĩ rĩu ĩroka through ambunge, atongoria, not necessarily atongoria a ciama. Ndiũĩ kana nĩ ũiguĩte cia soft handshake. Nĩ njiguĩte tondũ ngĩikaraga thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya, na ingiuga handshake ĩyo tũngiuga hena soft handshake nĩguo ĩkuo nĩ ũndũ wa kũnyitithania bũrũri wa Kenya. Ũtiganu wa handshake ĩrĩa yarĩ ho 2018 na ĩno, handshake ĩyo ya mbere yekirwo nĩ andũ erĩ arĩa marĩ atongoria ciama, na marĩ maũndũ marĩa meranĩire marĩ o erĩ, marĩ ithuĩ nginya ũmũthĩ tũtirĩ twamenya, no nĩ twanyitire mbaru ithuĩ na tũkiuga tũkũnyitĩra mũtongoria witũ, no maũndũ marĩa meranire marĩ erĩ tũtiũĩ nĩ marĩkũ meranire. Kaũndũ karĩa tũĩ nĩ maugire nĩ mekũiga kĩ thayũ. Kahinda-inĩ gaka rĩ, atongoria arĩa Ngai ahete kanya ma gũkorwo magĩtongoria rĩ, twĩna ũigĩrĩrĩki mũnene mũno wa gũthiĩ thirikari, ona ongorwo ti ithuĩ twarĩ a mbere tũtiamĩthurire kana tũtiasapotaga thirikari ĩyo, no tondũ nĩyo thirikari, president ũrĩa wĩkuo nĩ president wakwa na nĩ president wa andũ othe nginya arĩa marĩ Azimio, tũtingiuga tũtingĩmũ recognize, no nginya heo gĩtĩo tondũ niĩ nĩ njũĩ kũhe maguta gĩtĩo. O ta ũrĩa twaugaga, twatũraga tũinaga gũkũ tugaga Uhuru aheo gĩtĩo, ona kahinda-inĩ gaka tũkuga president ũrĩa wĩho aheo gĩtĩo, no ti kuga atĩrĩrĩ ndũngĩkĩmũruta mahĩtia harĩa hena mahĩtia. No wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, kwĩna andũ aitũ gacũiri wonete makoretwo marĩ thirikari-inĩ, ũkaigua andũ rĩngĩ nĩ meherio tondũ marĩ thirikari-inĩ ĩrĩa yarĩ hau kabere, nĩ meherio iturwa-inĩ ciao. Andũ acio mekwarĩrĩrio nũ? Tũngiuga nĩ tũkwĩnyitanĩra tũikare gakona-inĩ rĩ, tũkwĩrorera bũrũri ũgĩthiĩ kana gũtirathiĩ wega, tuge nĩ tũkũnyita, tũtikwaria nake tondũ ithuĩ tũtiamũthurire. Rĩu ũcio nĩguo njugaga no ũkorwo ũrĩ ũrimũ mũnene mũno, na Ngai nĩ agatũria ciũria tondũ nĩ atũheire kahinda na tũhetwo ũgĩ nĩguo tũhotage gwĩciria na gũtũmĩra meciria maitũ, tũkamenya mahinda macenjia rĩ, tũgacenjania na mahinda macio. Na tondũ ũrĩa ngwĩrire, mũgambo wa andũ nĩ mũgambo wa Ngai, na njĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ, ya gũthurĩra ĩrwo ndĩrĩ kĩ? Ndĩrĩ gorwe. Ndĩrĩ gorwe. Na tondũ nĩ methurĩire rĩ, kahinda-inĩ gaka no tũmanyitire mbaru na tũrie thirikari ĩnyitĩrĩre andũ aitũ mathĩna marĩa mekuo, mathiĩ na mbere na kũmatungata. Na tũrona ithuĩ tondũ niĩ ndanakorwo ndĩ ngoretwo ndĩ mũthure rĩ, maita merĩ rĩu ndĩ mũndũ wa kũrotwo rita rĩa gatatũ, ndĩ mbunge mwaka wa term ya gatatũ rĩ, kwa he maũndũ maingĩ mũno ma mbunge njũĩ. Ũgĩ ũcio ndĩ naguo ingĩ contribute atĩa kũrĩ andũ a Murang'a, kũrĩ andũ a Kenya nĩguo mateithĩke. Gũtirĩ mũndũ ingĩkwĩra gacũrũ ngiuga nĩ 100%. Gũtirĩ kĩmenyi ũmwe ũtũraga. Ti atĩ tondũ president nĩ athurirwo kana mena deputy kana ona kĩama gĩake kĩa mawaziri atĩ nĩo moĩ maũndũ mothe, na niĩ ndĩmahoe na gĩtĩo. Nao mahota tondũ nĩ mahotire rĩ, mahote na mahote na humbleness na a lot of humility na kwĩnyihia. Noguo mareka kũhingũra mĩrango yao magathikĩrĩria, tondũ gũtirĩ kĩmenyi ũmwe ũtũire. Magathikĩrĩria, ti kwĩhũra gĩthũri mũgĩe nĩ ithuĩ twathurania kana gwathire atĩa, nĩ twahotanire, na mariganĩrwo tondũ he maũndũ mamwe hihi mekirwo matarĩ mega, he maũndũ mamwe ma gũturia ngoro, no ũngĩtũra wĩhũgũraga. Niĩ ngwenda kũmera matikarore side mirror, tondũ ũngĩrora side mirror nĩ gũtũra ugaga atĩrĩrĩ, thirikari ĩrĩa yarĩ ho ndĩekire, thirikari ĩrĩa yarĩ ho ndĩekire, kana tũraga nĩ tondũ wa thirikari ĩrĩa. Rĩu ũhoro ũcio nĩ wathirire, matige kũrora side mirror, ma focus marore mbere. Tondũ rĩrĩ gacũri nĩ ngwenda merute na mũthuri wĩtagwo Mwai wa Kibaki the late, tũhete gĩtĩo mũno mũno makĩria. Hĩndĩ ĩrĩa oire thirikari 202, yarĩ mĩaka, yarĩ mĩaka 24, yarĩ mĩaka mĩritũ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, economy yarĩ njũru mũno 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 mũno, no gũtirĩ mũthenya ona ũmwe twaiguire agweta Muthuri ucio warĩ mbere yake okire akĩrora maũndũ marĩa ma naihenya, akĩambĩrĩria free primary education, agĩthiĩ free day secondary education, nĩguo mwana wothe wa mũthĩni kana wa gĩtonga ahote kuona gĩthomo, tondũ gĩthomo nĩkĩo kĩngĩmũkinyia hau hangĩ. Kuma hau rĩ, akĩambia gwaka economy kahora kahora, aratigĩrĩria igaci nene mũno. Ingĩthaitha arĩa marahotanire, let us focus, turore mbere, tutige kurora gacicio gaka ga side mirror, gwekirwo gutekirwo twekirwo, uhoro ucio wehere, turore mbere, turie atiriri Kenya, tondu riu ni inyuĩ Ngai ahete wĩigĩrĩki kahinda-inĩ gaka rĩ, mũkũmĩkua na mũkũmĩtwara nginya ha, mũkĩhoyaga Ngai na mũkĩnyihagĩria andũ. Twacoka rĩ, ndona andũ aingĩ makĩkũria ciũria nyingĩ mũno, nĩngũgeria gũthoma as many as I can. Ndĩrona andũ makĩnjĩra no mũhaka ũmũrie ũhoro wa mapinduzi ya Jubilee. Sabina nĩ aroneka harĩa mbere mũno, mapinduzi nĩ mau marerĩka. Nĩngũmũria kana kwĩna mapinduzi. Na kerĩ, mĩcemanio ĩyo ĩkoretwo ĩgĩthiĩ State House rĩ, president wa hau kabere Uhuru Kenyatta he handũ ararĩrĩrio ndereti-inĩ ĩyo, he handũ arokĩra, he handũ rĩtwa rĩake kana maũndũ make maragwetwo? Twacokereria. Tembea Kenya na View Travel. 3 days Masai Mara from 14K. 3 days Mombasa from 13K. 3 days Diani from 16K. 3 days Malindi or Watamu from 17K. 3 days Samburu and Amboseli safaris from 20K. Self drives and weekend getaways for 2 days to Naivasha, Nakuru, and Mount Kenya from 3K. Staycations in Nairobi for birthdays and private celebrations from 4K. Call 0703 254 254 for bookings. Lavender, manukato ya kutuliza iliyoundwa kwa mafuta halisi kutokana na umahiri wa lavender. Downy Lavender Concentrate mpya huipa utulivu na ujasiri siku nzima. Ijaribu sasa kwa shilingi 20 tu. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita, kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda, nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca, na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Tropical Toilet Cleaner is a strong liquid toilet cleaner that cleans and removes even the deepest stains. Its powerful formulation kills germs, removes stains, and eliminates all odors. It works hard to keep your toilet clean so that you don't have to. Tropical Toilet Cleaner with triple action formula removes stains, kills germs, and eliminates bad odor from Tropical Brands. Top Care Laws Kenya. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, chairman Top Care Lads. Woka gũkũ Top Care, tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgacoka tũgagũthomithia mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũrũmĩrĩra ũkĩgũra mũgũnda. Thutha wa gũkwenderia Juja phase 1 nginyagia phase 38, gũkũ tũrĩ nĩ phase 39, nakuo Joska twĩ phase 7. Mĩgũnda ĩno yerĩ tũkũirigĩire wega, tũgagwĩkĩrĩra gate, nacio barabara cia thĩiniĩ tũgatema wega. Mũgũnda ũyũ wa Juja tũrakwenderia 595 na Joska nĩ 395. Wambuka na 100,000 ũgetĩkĩrio gwaka hau hau, icio ingĩ tũrĩkanĩre. Tũcerera Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ, namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Ndĩ mũikari wa Gatũndũ, itũra rĩa Kagumo-inĩ, no rĩu thaa ici ndĩ mwena wa Tana River, Gariseni, tondũ nĩkuo hunjagia. Kambuni ĩno ya Maridadi Motel nĩ kũigua ndaiguire magĩtangatha, na kuma twanyitana nao ndĩna mĩaka 3. Mũbango ũyũ wa kuonjorithia na Maridadi Motel nĩ ũndeithĩtie mũtũrĩre-inĩ wakwa wa kĩroho na kĩmwĩrĩ, ona mathĩna-inĩ makwa ma mĩciĩ, ona gĩthomo, mwakĩre-inĩ, nĩ nyonete baida nene mũno. Aranĩria na Maridadi Motors kũgerera 0798000111 kana ũroke ofici-inĩ rũciũ harĩa Ridgeways, Kiambu Road, kũng'ethera Total petrol station. Wewe ni maridadi. Karibu kwenye sherehe ya Shabiki.com. Hapa Home of Jackpot kuna buffet moja hatari utafurahia. Weka jackpot bet yako na stake of choice. Yes, cheza jackpot kuanzia shilingi 5 ya QJP, 8 bob kwa Premier Leagues jackpot, 12 bob kwa Midweek jackpot. Ikifika 20 bob ni Shabiki jackpot mbao. Whatever stake you have, Shabiki.com has you covered. Cheza kama wewe. Tembelea Shabiki.com ujiserve kiasi chako. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Keraria ndĩrona ciũria nyingĩ mũno Sabina, imwe nĩ ngũkorwo ngĩkũria. Ta rĩu he mũndũ wĩtagwo Kĩarie kuma kũrĩa kwanyu Mũrang'a Kandara. Yes. Aranjĩra tũria mheshimiwa Sabina atĩrĩ, we na ambunge arĩa angĩ maumĩte kĩrĩma-inĩ rĩ, marabanga atĩa gũtindĩka ndereti ya kũgaya kĩgĩna kũringana na namba ya andũ? Andĩka hau nĩgetha nĩndĩrĩkũria kĩũria kĩngĩ na andũ aingĩ mũno. Reke twambe tũhutie cia mapinduzi ya Jubilee. Yes. Tukiona nekiekwo kũrĩa Naikuru, tukiona Registrar of Political Parties andĩka marũa, tukiona Kioni na timu yake mamwandĩkĩra marũa na magĩcokio, tukiona Mwathimũ a take over headquarters mũthenya ũngĩ, ningĩ tukiona timu ya Kioni ya take over headquarters. Nũ wĩna kĩama? Kiama kia Jubilee ni kia members a Jubilee, na kiama kia Jubilee ti gĩakwa Sabina kana ona kanini kana Kioni. Kiama ni members akio, na gacũri ngwĩre kiama gitũ korwo nĩ twebangire kuma o tene, na ngwĩci no ĩkĩo ũrona kwĩna kagucanio, nĩ kagucanio kanini, no nĩ nyũmba ĩgĩakwo ndĩagaga kanegene, nĩ nyũmba itũ tũraka ya Jubilee. Na wendo witũ ta Jubilee rĩu twĩ thĩinĩ wa mbunge nĩ kĩama kĩa Jubilee gĩtuĩke recognized thĩinĩ wa mbunge ta kĩama kĩna andũ aingĩ, na wa kerĩ nĩ kĩrũgame kĩama gĩkĩ gitũ kĩrĩa gĩatũmire tũgwe mũno kana tũgũkorwo tũtarĩ na Jubilee ingĩ, tũngĩnyitirwo na Jubilee 40 na ririkana Jubilee nĩyo yarĩ ruling party kana kĩama kĩrĩa gĩarĩ Gĩathanaga. Gĩathanaga. Na rĩu twĩna mbunge 30 na senators 5, na nĩ gũcoka twacokire na thutha makinya maingĩ mũno, no he andũ kana ingiuga Njumbe matandicabĩte kũgũa magũire aingĩ mũno nĩ tondũ wa kũrũgama na mũrũgamo ũrĩa marũgamire naguo, makiuga megũkua thĩinĩ wa Jubilee. Na Njumbe acio korwo no kwenda twendaga, ndĩraigua ngĩturwo ngĩigua andũ magĩtwĩta sellout kana magĩtwĩta anga traitors, anga betrayers. Judas. Ĩĩ. Nĩ kĩũndũ kĩnduraga mũno ta Patrick Wanyaga, no ngwĩre no anyandĩkĩra message haha, nĩ ũndũ ũnduraga mũno niĩ tondũ korwo no kwenda ndendaga kũrũgama gĩtĩ gacũri, ingĩathire kĩama kĩa UDA nĩ ingĩaheirwo gĩtĩ kĩnene mũno, na nĩ ingĩrĩ mũndũ wa gũthurwo na kura, na korwo na ndiagĩcindire nĩwonete kĩama kĩu andũ arĩa magĩsupportire nĩo rĩu me thirikari-inĩ, amwe nĩ mahetwo ma ministers, ingĩrĩ o handũ hega. Koguo ti kuga atĩ he kĩndũ ingĩtĩrwo ũguo tũraigĩrĩrwo igenywo anga nĩtũraheirwo 50,000 anga 100,000. Mbeca icio gacũri ona mũthenya ũmwe itingĩkorwo atĩ nine nacio tondũ namo mabataro marĩa ngoragwo namo kana ona ciana iria thomithagia nĩ nyingĩ mũno. Koguo ciringi 50,000 ngoragwo 100,000 ti mbeca ingĩtũma atĩ njenjie mũrũgamo wakwa. No nĩ atĩrĩrĩ, twagire gũbanga kĩama kĩu tũkĩaga grassroots. Twathiĩ ona rĩrĩa tũrekaga campaign, tũrathiĩ okorwo nĩ ta Murang'a town, twakinya Murang'a town tũgeka mũcemanio warĩka, hatirĩ mũndũ ũgũtigwo akĩaria ũhoro wa Jubilee thĩinĩ wa itũra rĩu tondũ nĩ twagire gwĩka grassroots leadership ya kuma harĩa mashinani, kuma polling station rĩ, ta rĩu rĩrĩa ndĩrathiĩ na gũkũ na gũkũ Nyanza gwakora ũgĩkinya ũguo ũrakaribishwo nĩ chairman wa ODM wa itũra rĩu, wa location wa wodi. Na mena structure ya mutumia, mena muyuthi, mena muthuri, you know, chairman ũguo, kwĩna mena structure ĩgathiĩ constituency level, ĩgathiĩ thĩinĩ wa county level and the country level. Ko kĩama gitũ gĩkoretwo kĩrĩ heavy at the top, no kũrĩa gĩtirĩ na mĩri, na nĩ ũkĩ mũtĩ ũgĩkorwo ndũrĩ na mĩri mĩri mĩnyitu, kĩrũhuho kĩngĩũka mũtĩ ũcio nĩ ũkũmunyũka na ũgwe. Na koguo bata witũ wa kĩama nĩ atĩ tũngĩenda kĩama gitũ gĩkorwo gĩ strong, kĩna grassroot na kĩna ũrũgamĩrĩri mwega. Na rĩrĩa twagĩire na kũignore tũmaũndũ tũu twa gũthiĩ grassroot rĩ, na kwaga gũthikanĩrĩria rĩ, ũndũ ũcio nĩguo ũratũmire andũ aingĩ mũno, andũ we ajumbe itekwenda kũmagweta na marĩtwa, nĩ ũĩ ajumbe mararĩ very strong, mararutĩte wĩra kwao wega mũno, no matiathurirwo, ti tondũ matiarĩ ega, no nĩ tondũ marũgamire na Jubilee. Na koguo nĩ tũ sacrificĩte andũ aingĩ mũno arĩa twatigirwo thĩinĩ wa Jubilee. Twarĩkia gacũri na twathiĩ thĩinĩ wa Azimio rĩ, kuma rĩrĩa twarĩkirie na twathurwo rĩ, andũ arĩa mathurĩtwo na kĩama kĩa Jubilee matirĩ macemania na mũtongoria wa kĩama kĩao. Na ti rĩmwe morĩtie, ti merĩ na ti matatũ. Mũthuri ũcio gwĩtwo kĩonio na SG rĩ, ndarĩ etana mũcemanio wa ajumbe a Jubilee tiga mũthenya ũrĩa mathurirwo ni ona itarĩ nominated, metirwo nĩguo magĩe na leadership yao ĩrĩa ĩkũmarũgamĩrĩra thĩinĩ wa bunge. Matirĩ merwo tũrenda kũrũgama ũũ, tũrenda kũrũgama ũũ ũngĩ. No ũria kĩũria kĩmwe kĩa bata mũno gĩtagwo kĩa one man one vote one shilling. Hĩndĩ ĩrĩa twathurirwo rĩ, nĩ twaikarire thĩ na mũtongoria witũ wa kĩama na tũkĩmũhoya na gĩtĩo mũno nĩ tondũ wa revenue share. Na haha nĩ ngwenda kwaria ũhoro ũcio mũno nĩ ũndũ wa revenue share rĩ, na ũrĩa tugaga mũingĩ wa andũ rĩ, nĩ tũkwenda gĩtĩ kĩrĩa kĩrarĩ kĩa Jane Karingei, ũrĩa ũrarĩ chairperson wa revenue allocation, gĩkorwo gĩkĩcokerio mũndũ wa kĩrĩma. Nĩguo gĩtĩ gĩkĩ rĩ, gũgĩthiĩ kwarĩrĩrio ũrĩa mbeca cikũgaywo cigũthiĩ makaunti rĩ, gũkorwo na mũndũ witũ wĩ harĩa ũkĩgaywo. Na tukĩrĩkanĩra wega atĩ gĩtĩ kĩu nĩ gĩkũheo mũtumia wĩtagwo Nyokabi wa kũrĩa Nyĩrĩ. Priscilla. Priscilla nĩũramenya arĩ commissioner. Priscilla nĩ oririo athiĩ akarũgamĩrĩre Jubilee kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, magĩcoka kĩama gitũ tũkĩnyitana kĩama kĩa na Kenya, na kwarĩ na mũndũ ũngĩ wa na Kenya wĩtagwo mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Kavando wa Kavando. Koguo nĩ magĩteire marĩ erĩ. Twandĩka nginya kĩama gitũ kĩandĩka marũa, twandĩka atĩ nĩ Priscilla ũkũheo gĩtĩ kĩu rĩ, gwĩkinya mbunge rĩ, arata aitũ aitũ me thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ gitũ kĩa Azimio rĩ, maheire Fatuma Gedi. Na gũtirĩ explanation ya thiri, na no wega onakorwo na Priscilla no thimũ ahũrirwo kĩrwo atĩ tuona tũheane ũũ no ũĩ. No ithuĩ tũtiendaga ona tondũ atĩ nĩ Priscilla ũraheo. Twendaga nĩ tondũ wa one man, nĩ ũndũ wa kĩrĩma, na ũhoro wa formula na ũhoro wa ũgai wa mbeca. Koguo kĩama gitũ kĩa Jubilee gĩkoretwo gĩtarĩ na mĩri na kwaga kũnyitĩrĩra ambunge ao. Nĩ twateire gĩtĩ kĩngĩ gĩtagwo gĩa commissioner thĩinĩ wa mbunge. Parliamentary Service Commission. Yes. Tondũ gĩtĩ kĩu twarĩ tũheo gĩtĩ kĩmwe, na kĩu kĩngĩ kĩheo andũ a Wiper, kĩu kĩngĩ gĩthiĩ na andũ a ODM. No he andũ hathire ODM ĩgĩtũkĩria wara, makĩhe andũ erĩ a ODM. Na hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩ ta mũnini wa mũhũri mũcarica thĩinĩ wa mbunge rĩ, ndorire ũrĩa kũrathiĩ rĩ, ngĩthiĩ ngĩhoya speaker ngĩmwĩra motion ĩno ndĩgoke thaa 8. Na ngwĩciria nĩwonire ngĩaria kũrĩa mbunge na ngiuga kĩama gitũ leadership nĩ na gathĩna. Ngiuga motion ĩyo ndĩgoke thaa 8 tondũ kwarĩ mũthenya wa Aramithi, nĩguo ĩgoka mũthenya wa Tuesday. Mũkorwo mwebanga. Tũkorwo twebanga, na tworie nĩ atĩrĩ, nĩkĩ mũrenda gũkĩoya gĩtĩ gĩkĩ na nĩ kĩa Jubilee. Ũhoro ũcio nĩ wahũrĩrwo igũrũ na gũkĩhĩtũkio na tũgĩte gĩtĩ kĩu. Hĩndĩ ĩrĩa kũragayanagwo ambunge aitũ gũkĩgayanwo thĩinĩ wa itĩ cia mbunge iria ciĩ thĩinĩ wa leadership, opposition nĩ ĩrĩ itĩ 7 cia chair na vice chair. Koguo acio nĩ itĩ 14. Koguo by all means and all fairness, nĩ tũngĩarĩ na itĩ 2 cia chairs a Jubilee na minimum ya vice chairs erĩ a Jubilee. Twahire o gĩtĩ kĩmwe tu gĩa chair. Ũrĩa gwatuĩkire nĩ kũigananio thĩinĩ wa mbunge na ũrĩa kamĩtĩ ciĩkagwo distribution rĩ, wakoraga gwĩ kamĩtĩ imwe gũtirĩ na mũndũ ũmwe wa Jubilee. No ithuĩ tũtirĩ na mũgambo. Twatua kwaria rĩ, tũkerwo hena secretary general witũ rĩngĩ tũgatũmwo kwĩ Junet, na Junet nĩ wa ODM. Ũronire ona hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩkire atĩ nĩ macoka thĩinĩ wa tribunal na marakĩheo stay, andũ arĩa maratongoririe gũthiĩ gũbunja mũrango wa kĩama kĩa Jubilee nĩ mũthuri hete gĩtĩo mũno gwĩtwo Raila Amolo Odinga, Kalonzo wa Musyoka, nĩ mũnene wa Wiper na mũnene wa NARC Kenya, na kĩu nĩ kĩama kĩa Jubilee. Koguo nginya nĩ tũra entertain ithuĩ tũke andũ aingĩ moke matũhũrithanie thĩinĩ wa kĩama gitũ. Ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, iri gũthua ndongoria ĩtikinyagĩra nyeki. Na rĩu nĩ kahinda kega mũtongoria wa kĩama gitũ akorwo agĩtwĩra ũrĩa ekwenda na kĩama gĩake, na mũno makĩria atwĩte. Tondũ kwĩragwo nyũmba nini rĩ, Iciraga ũtukũ. Iciraga na ũtukũ. Sabina. No ũtongoria ũrĩa kahinda-inĩ gaka ũrĩ ho rĩ, nĩ ũkoretwo ũkĩhinyĩrĩria Jubilee na ĩgakorwo ĩkoneka tarĩ kĩama weak. Ona thĩinĩ wa leadership ya parliament, korwo nĩ twaheagwo kũringana na ũingĩ wa amemba rĩ, ithuĩ tũngĩaheirwo gĩtĩ kĩa deputy minority whip. No, not deputy minority leader. Kĩu nĩkĩo tũngĩaheirwo tondũ wa ithuĩ tũrĩ andũ 30, Wiper me andũ 24. No ona gĩtĩ kĩa deputy leader kĩanengerirwo Wiper, ithuĩ tũkĩneo gĩtĩ kĩa mũnini wa mũhũri wa mũcarica. Koguo nĩ tũkoretwo kĩama kĩu o tũkĩ thĩinĩ wa ndũgũ itũ tũhinyĩrĩirio, no tũkaga mũndũ, tũkahana ta ciana cia ndigwa, tũkaga mũndũ tũngĩrĩrĩra, tũkaga mũndũ ũngĩtũhe ona atwĩre atĩrĩ tũrenda gũthiĩ no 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 mwerekera. Na rĩu ĩ na mũthia-inĩ wa ũhoro rĩ, mũtongoria witũ tũramuonire erori igũrũ kũrĩa Gĩthumo, na ithuĩ nĩ tũmũhoete mũno na maita maingĩ tũkamwĩra no twende mũno twaranĩrie nake. Koguo he bata mũno tondũ andũ loss, kana njuge hĩndĩ ĩrĩa andũ mate, andũ madiraga na loss na different ways. Kwĩ andũ manyitagwo nĩ depression, kwĩ andũ mandĩkaga mũno, kwĩ andũ makiraga. Na no ũrore ona ajumbe aitũ arĩa maikirio nja merutĩire mũno na makĩhũthĩra mbeca nyingĩ mũno na magĩkorwo nĩ maikirio nja, ambunge acio nĩ magĩrĩirwo nĩ kũgĩa na mũndũ ũngĩmanyita guoko na tuge atĩrĩrĩ, gũteretha ti kũgũa, you live for another day. Aya angĩ nao ma thĩinĩ wa mbunge rĩ, megũteithia atĩa na megũkorwo atĩa makĩnyitana marĩ hamwe. Agenda itũ ta Jubilee rĩ, tũgĩkorwo tũkĩenda kũ push maũndũ marĩkũ thĩinĩ wa mbunge, no tũngĩaga mwerekera. Nĩkĩo ũrona rĩu kwĩna gĩthagathago kĩu na ihoya rĩakwa Ti kuu tũreka na ti mũndũ tũmenete, kĩrĩa tũrenda nĩ gũbanga kĩama gitũ, na to nginya ona kanini nĩ acting, ti kuga atĩ no nginya akorwo nĩwe gũkorwo secretary general. Rĩrĩa gũgacemanio andũ no mangĩenda oe ũhoro ũcio wa secretary general, no tũrenda rĩrĩ mũndũ ũgũthikĩrĩria andũ, mũndũ ũgũ consult andũ, maranĩrie, matige kwĩhũra gĩthũri, nĩ tondũ Jubilee kĩarĩ kĩama kĩrĩa kĩathanaga rĩ, nĩ kĩama twagĩrĩirwo nĩ gwĩkũrũria, tũkorwo na kĩama gitũ kĩrũgamĩte wega. Nyonaga nginya andũ arĩa ingiuga independent members thĩinĩ wa mbunge na nĩ 12 nĩ mahotaga kũrũgama na kuga we are caucus independent candidate, na nĩ makorwo marĩ na stand yao. Ithuĩ Jubilee rĩ, twakorwo tũhana maĩ mairũ tũinĩ, twakorwo tũhana njagatha, tũtirĩ nyama-inĩ, tũtirĩ rũa-inĩ. Sabina, politics 101, maũndũ matihanĩkaga oro ũguo thĩinĩ wa ũteti. Gũtirĩ coincidence ũteti-inĩ. Thikũ cigana ũna thutha wa delegation ya ambunge a Jubilee gũthiĩ State House, thikũ ta igĩrĩ ithatũ, tũkĩona mũcemanio wa NEC kũrĩa Naikuru. Harĩ na support kuma State House gwĩka mũcemanio ũcio kana mogarũrũku maya tũrona thĩinĩ wa Jubilee? Niĩ ta ũrĩa ngwĩrire, ndirĩ wa NEC, koguo kĩama nĩ gĩkoragwo kĩrĩ na mĩtaratara yao, na kĩama nĩ gĩkoragwo na support yao, nĩ gĩkoragwo kĩrĩ na mbeca ciao. No ũndũ ũyũ ũronekire ona maũndũ maya marekirwo, mogarũrũku ma kĩama thĩinĩ wa mbunge, ti tondũ wa mũcemanio twathiĩte State House. Mũcemanio ũcio ũrĩa twambĩte gũthiĩ mbere ta njumbe a kĩrĩma, na tũtiambĩte gũthiĩ State House, twambĩte gũthiĩ gwĩ Gachagua, arĩ we deputy president, arĩ we tũngiuga nĩ ũrĩa mũtongoria rĩu ũrĩa wĩ thirikari-inĩ mũnene. Na tondũ gũtirĩ ithuĩ twĩ ciana ithuothe twĩ thĩinĩ wa Kenya, nĩguo njugire kana nĩ waikirie kura mwena ũyũ kana waikirie mwena ũyũ, ũcio nĩwe deputy president witũ, twende kana tũtiende, mĩaka ĩngĩ 5 ĩgũka. Na nĩ twathire kũmũhoya kĩrĩra tondũ ũngĩthiĩ kũhoya kĩrĩra na tũkĩrĩkania maũndũ marĩa marĩ ho, na he maũndũ maingĩ mũno acio makoretwo makĩoneka, maũndũ ta ũkaigua nginya andũ arĩa mararĩ thirikari-inĩ, appointment cia boards na maũndũ marĩa mangĩ, maũndũ matarĩ ingiuga ti political mũno, no ũkona andũ nĩ mareherio makahana tarĩ kũhatwo, angĩ makĩrehagwo. Na andũ acio rĩ, amwe ona ti politicians, na hihi amwe me thirikari-inĩ ona maranyagio, makanyagio nĩ tondũ marĩ na mũrũgamo wa kũrũgama na president ũrĩa ũrarĩ ho. Nĩ twathiaga kũmũthaitha, ũkamwĩra andũ aya aitũ reke matige gũthumbũrwo, reke maheo kanya me prove, tondũ mũndũ wothe wa thirikari awakaga with the government of the day. Na nĩkĩo ũrona nginya macibu, nginya ongorwo nĩ marĩ county commissioners, acio othe maruta wĩra na thirikari ĩrĩa yarĩ ho, na kahinda-inĩ gaka thirikari ĩno nĩyo mekũruta wĩra nayo. Na rĩrĩa twaririe maũndũ maingĩ mũno itangĩhota kũmatarĩria haha mũthenya wa ũmũthĩ megiĩ ũhoro wa ũthii wa na mbere wa gwitũ, o toguo ngwĩrire, tarĩu nĩ kũrandĩkanaga warimũ, watuĩka constituency rĩngĩ nĩ kwandĩkwo na warimũ, no ngorwo nĩ ta Karaũ na kũndũ gũgwĩtwo Kĩnangobu gũtirandĩkanwo tondũ andũ aya matirĩ thĩinĩ wa kĩ wa thirikari. Rĩu nĩguo tũngĩthiĩ kũmwĩra atĩrĩ, andũ aya rĩ, ona mathura kwenya na mathura mũndũ ũgwĩtwo Kĩaraho rĩ, no mamũikĩirie kura, na andũ aya no a Kenya, na andũ aya no Agĩkũyũ aitũ. Na he maũndũ mamwe twarie, agĩtwĩra ma nĩ tũkũhota kũhingia, na maya rĩ, tũkwenda tũthiĩ twarie na mũtongoria wa bũrũri. Rĩrĩa twagĩtirwo ũhetwo gĩathĩ nĩ mũtongoria wa bũrũri, ndũngĩtwo uge ndũgũthiĩ. Tũkĩheo gĩathĩ, tũgĩthiĩ na tũkĩaria maũndũ maingĩ mũno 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 makĩria. Na ũndũ ũmwe ingiuga mũtongoria wa bũrũri augire, augire atĩrĩrĩ, ona gũtuĩka nĩ marĩ na kwaga kũiguana na president ũrĩa ũrarĩ ho kahinda-inĩ kau atanatuĩka president rĩ, tondũ Ngai nĩ aramũrathimire, na akiuga no kũrathimwo, tondũ nao mationaga ta mangĩhotana. Akiuga wa mbere twambe tuohanĩre ciugo iria andũ manerana hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na ithurano, nĩwe campaign, maũndũ maingĩ mũno. Akiuga we ndarĩ na ũru na mũndũ, atũmuohere ongorwo wĩra na tũhĩtĩria, nake nĩ atuohera nĩ ũndũ wa ciugo iria hihi tũngĩkorwo twarĩtie. Acoka akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ekũhe mũtongoria wa bũrũri gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire ta retired president, na akiuga ndarĩ na interest o yothe ya kũmũhinyĩrĩria kana ya kũmwehereria kaũndũ gothe gake, na akiuga nĩ ekũmũhe gĩtĩo ta mũtongoria wa bũrũri, tondũ we ndarĩ na ũru wake, na okorwo he handũ anarakario nĩ we rĩ, nĩ amuoheire. Gacũri, ĩyo yarĩ ndeto yatũkenirie mũno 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 makĩria. Ũkĩrĩ maũndũ maingĩ mũno tũkĩarĩtie nake, na no njigue gũkwĩra atĩrĩrĩ, founder wa mbere wa Jubilee rĩu arĩ ũcio rĩu nĩwe president, na koguo kĩama kĩu onake no akoragwo akĩiguĩte nĩ kĩama angĩenda gĩkũre, tondũ nĩo mathirire URP, makĩririkania Na TNA, makĩnyitania kĩama kĩu gĩtuĩka kĩama kĩa Jubilee. Koguo maũndũ marĩa tũthiĩte na mbere tũkĩaragia ti ũhoro wa gũthiĩ kũnina kĩama kana ũhoro wa ũndũ tũngĩhinyĩrĩria mũtongoria wa bũrũri. Nĩ tũmũhete gĩtĩo mũno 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 makĩria, na nĩ tũmwendete, na hihi nĩ erire andũ maũndũ makĩaga kũigua, na hihi maũndũ mamwe nĩ makoneka kana mage kuoneka. No iria ngĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, tũtikahane andũ arĩa mangĩikara atĩ no twamwĩraga tuikare rĩu twetereire atĩ nĩwona, reke twetereire ahĩtie. Ta rĩu ũguo ndĩrona mĩtandao-inĩ, ĩĩ, tũrenda ũna, twereirwo na gũtihanĩkĩte, maikarĩte mĩeri 6, twatigia thikũ ingĩ 1600 ma Ma 33 33. 1633 days gĩthurano kĩu gĩgĩkwo, na tukaga ũtukũ na ikereka rĩa kĩ Ya rũhĩa. Handũ ha gweterera tũhũrage ĩĩ nĩ hau nĩ matineka wega, ĩ irio itirĩ, mũtu ndũragwa, mũtu waga kũgwa ũgĩkenera mũtu ũyũ ndũragwa rĩ, onawe ũkĩhũta, ona niĩ gĩcagi gĩakwa andũ makĩhũtĩte, onawe waikĩrie UDA kana we waikĩrie Azimio rĩ, tũgũkĩhũta ithuothe. Rĩu handũ ha kũhũraga twetagĩrĩre nĩ ta ũrĩa wetereire kũhĩe, ũkahũra karũhĩ nĩ kũhĩa kũrahĩa rĩ, ka tũtangĩtuĩka andũ a kwenda bũrũri witũ, ka tũtangĩtuĩka andũ a kuongerera idea mũtu ũkũgwa atĩa. Nĩ irio irĩkũ rĩu tũkũrehera arĩmi aitũ mambĩrĩrie kũrĩma irio to mbembe, irio iria ingĩhota gũkũra na condition, ona ongorwo nĩ extreme conditions, ongorwo nĩ damu na irathondekwo na ũhoro wa maĩ rĩ, tũgũkinya atĩa macani maitũ na kahũa gaitũ rĩ, tũgĩka value addition atĩa. Ndĩrathiĩ gũcerera Moses Kuria, arahe mũtaratara ũrĩa wĩnaguo wa parks iria marenda gwaka nĩguo mahote gũkinya value addition, ongorwo nĩ avocado citũ, ongorwo nĩ macani maitũ, kahũa gaitũ gatikendagio na kũu nja wa bũrũri, ke green bean gakorwo nĩ kahandĩtwo value. Mau nĩmo maũndũ marĩa megũkũria bũrũri. Kahũa kau kangĩhandwo value rĩ, niĩ ona ndathiĩ Mũrang'a rĩu ndithiaga harambee, ndithiaga ngamba kũgũrwo gacai harĩa Mburoti nĩ andũ aitũ. Tondũ magagũikia kanyamũ. Makanjikia kanyamũ. Macani maitũ magũrwo wega rĩ, ona niĩ thiaga kũu makanjikia kanyamũ. No ti kugaga ĩĩ anga gũthire ũkahũraga rũhĩ. Wona gũkĩhĩa, ũngĩona gũkĩhĩa ũmenye nyũmba ĩyo yahĩa wĩ thĩiniĩ, onawe no ũkũhĩra ho. Sabina, tũgĩthiĩ mburĩki rĩ, he ndereti ndĩrona, ona ndĩraiguire mũtongoria wa Azimio amĩarĩrĩria ira, ndĩrona agĩkoretwo ona mitandao-inĩ, andũ arĩa nyonaga makĩarĩrĩria maũndũ meteti maraiga hihi nĩ ta kwĩna mũbango wa kũnyihanyihia kana kweheria ciama iria irĩ thĩinĩ wa mũng'ethanĩro, tũcoke hihi ta harĩa twakoragwo hau kabere-inĩ, kĩama kĩmwe strong mũno na thirikari ĩtarĩ na andũ mangĩhota kũmĩũria ciũria. Aca, gũtirĩ na mũbango ũcio, na ũrĩa ndauga ithuĩ ũrĩa tũrenda kĩama gitũ gĩkorwo gĩ kĩama kĩna hinya. Koguo ũgĩkĩra kĩama hinya ti kũraga ũroraga kĩama, nĩ kũrũgama kĩama kĩu kĩrũgamie na gĩkorwo kĩna hinya, na tũtige gũtĩkĩrwo advantage nĩ ciama iria ingĩ twĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩmwe, tũheane itĩo na tũkorwo twĩna nguga mutual understanding, kũiguana na tũkerana haha nĩho tũkũgera, na nĩ wega tondũ nĩ kũrĩ democracy, tũkeranaga atĩrĩrĩ ũna ndwagĩrĩire gwĩkwo, na thikĩrĩria na niĩ ngũthikĩrĩrie, gũti ihinda rĩrĩa koragwo gakũiguĩra ũterwo. Angĩkorwo niĩ ndĩrona maũndũ mano ti mega rĩ, he gĩtĩo ta Sabina, tondũ rĩ ndĩ mũtumia, ndĩ na ciana, ona no nde sacrifice rĩ maũndũ maingĩ mũno ngĩthiũrũka bũrũri wa Kenya. Ti kuga gĩtĩ kĩu ndaheirwo rĩ, ndũgathirete na atĩ nĩ ũkuoya gĩtĩ tondũ ndiaheirwo nĩ favor. He atumia ndĩronire makĩaria mararia ciugo itangĩcokera, tondũ nona na njũkire nginya na mwana wakwa gũkũ studio. No rĩrĩ ti ũthaka, niĩ ndiendetwo mũrembo na ti kĩga kĩa mwĩrĩ kana kĩ gĩatũmire thurwo, tondũ ũkorwo no mũtumia wagĩcaragio nĩ kũngĩathurwo, no nĩ sacrifice mũno ndekire mũno ya kĩama. Koguo njuge andũ arĩa marathiĩ thĩinĩ wa mĩcemanio ya siasa, kana no ngorwo nĩ mũthuri ũcio Jeremia Kioni nĩ mũthuri wa kanitha wa PCA, ũhetwo gĩtĩo mũno, nĩ elder wa kanitha wa PCA, nĩ njũĩ ona nĩ etĩkĩrĩtio nginya gwĩka magongona no no agũthike, no nĩ ũndũ wĩ thoni atĩ akĩrũgama acarie atumia, na atumia marũgama gũkũ Nairobi, MCA marũgama gũkũ Nairobi, arũme marie ciugo cia ũrathoni mbere ya mũingĩ, mbere ya media, atĩ nĩguo mahane ta megũtũhinyĩrĩria. Ithuĩ ũrĩa tũrathire, ona ũrĩa twathire Jubilee House rĩ, gũtirĩ mũndũ tũrarumire, na twakora nginya obici yake ĩhinge, nĩ twaugire gũtirĩ handũ tũgũbunja, no rĩu ũgũthiĩ gũbunja na kwambia kũrumana, kwambia kwaria maũndũ nĩ ũndũ wa thoni mũno. Na tũkwenda tũgimare gĩsiasa na tũmenye atĩrĩrĩ, harĩa tũkinyĩte ta kĩama kĩa Jubilee rĩ, korwo nĩ twebangĩte wegega rĩ, na nĩ wega kuga ũguo rĩ, tokorwo tũngĩrĩ na njumbe 100. Korwo nĩ twebangĩte wegega, ta rora Ngũnjuru wa Mbogo, ta rora Kanini, ta rora Jude, ta rora andũ megwĩtwo wa Werũ wa Ndagũrĩti, ta rora na ndiuga arĩa mathurĩtwo ti ega, ta rora andũ ta Mwathi, kwarĩ na ajumbe, na ti atĩ andũ acio nĩ wĩra matarutire, no nĩ harĩa tũtebangire ta kĩama kĩa Jubilee. Na rĩrĩ weka mistake rĩ, ndũgacokere rĩngĩ, thoma from the lessons iria ũgũthoma rĩ, thondeka rũciũ rũgakorwo rwĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Sabina, gĩtĩ kĩa deputy minority whip ndũgũtunywo ta ũrĩa tũronire Fatuma Dulo kũrĩa Senate kiumia kĩu agĩikio nja? Gĩtĩ kĩu ti gĩakwa, gĩtĩ kĩu nĩ gĩa kĩama na nĩ kĩama kĩa Jubilee kĩaheire, na koguo gĩtĩ kĩu kĩama kĩa Jubilee kĩngĩamua nĩ kĩkwenda kũhe mũndũ ũngĩ no kĩhe mũndũ ũngĩ, na koguo ndingĩhũra gĩthũri njuge kana nĩ gĩakwa atĩ no nginya ngorwo ho kana to nginya ngorwo ho, tondũ ndĩ hau gũtungata. Na gũgĩkinya ihinda Ngai oneti niĩ njagĩrĩirwo nĩ gũtungata rĩ, niĩ ndirĩ na mbara na mũndũ. No ũndũ ũrĩa tũtangĩenda gacũri nĩ ta ũrĩa tũronire thĩinĩ wa Senate, atĩ mauge nĩ mekweheria Fatuma Duro gĩtĩ-inĩ kĩu kĩa whip, manengere mũndũ wa ODM, na macoke mũnini wake manengere mũndũ ũngĩ wa ODM. Koguo nĩ kuonania atĩ leadership yothe ya Senate rĩ, leader wa minority na wa ODM, deputy wake nĩ wa Wiper, rĩu whip akorwo nĩ wa ODM na deputy whip nĩ wa ODM. Njũrie Kĩoni, kaĩ mwakĩendirie kĩama gitũ mũtigĩtwĩre tũrĩ brand Jubilee ĩtwo ODM? Kaĩ inyuĩ nĩkĩ mũrenda andũ anyu mahinyĩrĩrio? Gĩtĩ kĩu nĩ kĩa Jubilee. Jubilee has all the rights. Jubilee nĩkĩo kĩama gĩa gatatũ kĩnene thĩinĩ wa bunge, na tukiuga thĩinĩ wa minority parties rĩ, nĩkĩo kĩama namba 2. Koguo na gĩtĩ kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nakĩo rĩ, niĩ no mandute minority whip, deputy minority whip, mahe deputy minority leader, tondũ nĩkĩo tũ ta Jubilee. Na nĩ wega tũbaitĩre for justice ya memba itũ. Wetangura okire na mũjumbe ũmwe, rĩu nĩwe speaker. Mũndũ ũgwĩtwo Mutua wa kũrĩa Machakos rĩ, okire arũgamĩtie nĩ minister. Kĩama kĩa Jubilee Kingi rĩ nĩ speaker, okire na andũ aigana? Ithuĩ Jubilee twĩna njumbe 30 rĩ, twĩna senators 5 rĩ, nĩkĩ kĩratũma twagagio ta maĩ me irũtũ-inĩ? Nĩkĩ kĩratũma twagĩrwo value ya kĩama kĩu gitũ? Na nĩkĩo njugire irĩ gũthua ndongore itikinyagĩra nyeki. Mũtongoria witũ wĩbarabarie, tondũ ũngĩrora mũtongoria wa mwena ũyũ ũngĩ nĩ gũcukagwo tegũteo. Ũngĩrora karũgendo karĩa ambĩrĩirie mĩaka 10 mĩhĩtũku, no wone njamba na atumia arĩa athiĩte akĩnyitaga guoka akĩmareraga. Andũ matararĩ kũndũ nĩ ma ministers, nĩ matuĩtwo ma PS, ũrore andũ anake nini ta Korir, anake ta Murkomen, ona andũ ta Kindiki, ndũrore ona aya gwitũ mũciĩ ya Ndĩndĩ na Icũng'wa, mathiĩte mereretwo mareretwo magathiĩ magĩtuĩkaga atongoria akinyanĩru. Ithuĩ mwena witũ o gaitũ karĩa gatua kumĩria mũtwe rĩ, nĩ mwatũmana Sabina arumwo, nĩ mwatũmana nĩ mwambie kuga mwambie gũthirete, nĩ twamũhete gĩtĩ. Gĩtĩ kĩu ti kũheo ndaheirwo, ti favor ndaheirwo Gacuri. Ndathire ndarwarire malaria niĩ thiĩte kũu kwa Luo Nyanza, ndakomire thibitarĩ thikũ 13, andũ mauga nĩ gwĩtua ndĩretua. Niĩ nĩ ndacamonirwo nĩ IEBC na ngĩhĩtũkĩra maruo maingĩ mũno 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 makĩria. Koguo niĩ ndũngĩtirete na atĩ nĩ gĩtĩ ti favor, nĩ wĩra ndarutĩire na wĩra mũritũ mũno, na nĩ ingĩarũgamire. Niĩ ndarĩ na ofa, ndahetwo nginya ofa ya kũrũgama deputy governor wa Nairobi, ngĩtiganĩria nĩguo ndigĩrĩre mũtongoria witũ nĩ twathiĩ na mbere na twarĩkĩrĩria nake wega, na ndathiĩ na thoni, ndanatigwo woika, nĩ twarũgama nake. Ingĩmũthaitha atĩrĩrĩ mũtongoria witũ, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũranjigua kana hihi nĩ ũranyona, ũguo twarũgamire nawe rĩ, ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ, ndũkareke tũhinyĩrĩrio we ũkĩonaga ũkirĩte. Twĩte twĩ ciana ciaku, nyũmba yaku nĩ nene, reke twaranĩrie, reke tũmenye ũrĩa tũngĩaka kĩama gitũ kĩa Jubilee. No tũtigakorwo nĩ ithuĩ tũkũrũgio ta gĩtheri, twarũgarũgio gũkũ gũkũ. Rĩu ta njĩra niĩ mwathani, ũngĩnyona niĩ thiĩte atĩ njikarĩre rami ngĩka maandamano, niĩ na gĩtĩo gĩakwa ndĩ mũtumia wa CWA, ona tongĩrutwo gĩtambaya nĩ bishop witũ. Koguo he bata twake mũciĩ witũ na tũtikarehe andũ a na nja. Tũtige, ti wega kuona atĩ andũ angĩ nĩo maroka gũtua ngĩti ya kĩama gitũ. Tũtikarehe ndonya cia mũciĩ ti como na kĩama gitũ. By the way, ona andũ arĩa aingĩ mũno ti a mwena wa gwitũ, twĩna andũ mwena wa Isiolo, andũ arĩa me mwena wa North Eastern, acio nĩ aingĩ mũno na thĩinĩ wa kĩama. Koguo no nginya tũcokanĩrĩrie kĩama gitũ na gĩkũre hamwe. Haya, ndare kũrĩkia hau tondũ nĩ ũkũreha point kari mũno. Kamau wa Grato maranjĩra hi Sabina nĩ akũhaicia gacukari kidogo, ambothiĩ breki akunde tũmaĩ tũcoke rĩu twandandũre ndereti kidogo tu, tũranie maũndũ ma kĩrĩma, thirikari na andũ aitũ megũteithĩka atĩa, tondũ ndona me haha maranjĩra tũrie Sabina atĩrĩ, nĩ arona kũrĩa mabũrũri marĩa mangĩ kana kaũntĩ iria ingĩ andũ maragaĩrwo basarĩ mbia cigana, na ciana citũ iragaĩrwo basarĩ mbeca cigana, ambunge a kĩrĩma maregete gũcemania kwarĩrĩria maũndũ mau nĩkĩ? Twacokereria. Maria tukuharĩirie Inoro thaa 3. Aramati a mũtitũ wa Aberdare kuga ĩka 40,000 cia mũtitũ ũcio nĩ ihĩte. Sami Mwaita gwathwo arĩhe mamirioni ma mbeca nĩ kwaga wĩhokeku na indo cia mũingĩ. Na andũ 3 arĩa moragirwo nĩ ekinaĩ itũra-inĩ rĩa Mlango kaũntĩ-inĩ ya Isiolo nĩ mathikĩtwo. Fresh episodes now available on View Sasa. Makau, munenga nusu ya shares. 50% Makau, 50. Wikata ndila. Ngali yenu ya kwa mia bai. Makani kando kiena la kuenesa. Na ukulia hivi. Kwani koko mie kwale. Come back, come back. Mike. Nichawezi kulungana na maisha makwa makuki zekani. Wiki Indonesia. Wiki Indonesia. Pita na kuwende hapo. Kimbidi, a Viusasa original. Catch this new episode on Viusasa. Hihi ciĩra cia gũgakũria mĩgũnda ĩkĩgaiwo nĩ Dagma mwarĩkũ? Amũkĩra Victory Gardens Phase 3, Kangundo Road, kilomita 2 kuma rami. Bei nĩ 380,000, deposit nĩ 100,000. Maina thitima zipo, title deed tayari. Naguo muri 24 February, Valentine season, muratwarwo muri eri Valentine's Ridge Phase 2, Malindi, ndagĩka 25 kuma taũni ya Malindi. Buroti nĩ 50 by 100, bei nĩ 125,000 hamwe na title, deposit nĩ 25,000. Thimũ nĩ 0740 888 222. Dagma Lands, we promise, we deliver. Celine? Selena! Don't get puzzled. She's my twin. I shine your toilet and I bathroom. So, is your bathroom clean? Yes! Presenting the new Harpic bathroom cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom. Blue for the toilet and red for the bathroom. Harpic bathroom and toilet cleaner cleans and kills 99.9% of germs and viruses. Nĩguo wĩgwatĩre mũgũnda prime kũndũ kũrĩa kũrakũra na rĩti nene mũno mwena wa Malindi, Dhahabu Land Limited rĩu nĩ maragwĩtĩra Prestige Gardens Phase 1. Nĩ broti ĩrĩ ndagĩka 25 kuma Malindi CBD na nĩ ihutĩtie barabara ya Salagate Bypass. Eighth acre ũrenderio na introductory offer ya 100,000. Gũkũ no wake mũciĩ waku, holiday home kana wambie project ya ũrĩmi. Namba ya thimũ nĩ 0707 177 177. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Shamba ni title. Nayo kabuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited nimehotanire harĩ ũheani wa title deeds wona waigithia nao. Malindi Precious Gardens ni project ya werĩ ĩrĩ ndagĩka 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni, naguo thogora nĩ ciringi 120,000 ũkabook na ciringi 35,000. Oho ndagĩka 15 kuma Matuu Town twĩna Matuu Shani Gardens harĩa twĩna special offer ya ciringi 200,000, na kuna Nyuki Furaha Gardens ndagĩka 20 kuma na Nyuki Town hakuhĩ na Jua Kali Shopping Center, thogora nĩ ciringi 300,000. Marĩhi maya mothe nĩ hamwe na title deed, na no tũcerere Ruiru Town BD House gorofa ya gatatũ, kana ũhũre thimũ 0718 00 4455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Pepsodent Herbal ina fluoride na calcium iria irigagĩrĩria magego kwenjeka na kũmahe hinya. Wĩgũrĩre bagiti ya 65 grams na ciringi 85 tu nduka-inĩ ĩyo ĩgũkuhĩrĩirie. Pepsodent Herbal, natural herbal formula for strong teeth and gums. Sabina wakorerera ngirwo na mundu gwitwo Karo wa nyina wa Mbĩcĩ, tondu aranjĩra arenda kũhe ndagĩka icio 5 na nĩndĩrenda gwĩtetera nĩgetha atũhe 10, no nĩtũgũgĩcira o tũgĩthiaga. Ndereti ya ũgai wa kĩgĩna, tondũ rĩu rĩ, ũteti nĩ wahũrirwo, thirikari nĩ njagũre, ambunge nĩ acagũre, magavana nĩ acagũre, but rĩu mathĩna matirĩ maracenjia, mathĩna no marĩa mamwe. No marĩa. Ndonire mũthenya ũngĩ gũgĩtambio ga statement ũguo karaimĩte, I think ĩrarĩ kaunti ya Mandera o Wajir, andũ arĩa maraheo basarĩ, mbeca iria maraheo vis-a-vis iria andũ a gũkũ gwitũ kana kaunti iria ikoragwo na andũ aingĩ ciraheo. Ambunge a kĩrĩma mũregete gũcemania nĩkĩ ga caucus kanyu muge he nĩ twĩtie indo? Ngwĩciria ũhoro ũyũ wa kĩgĩna ona nĩ ũhoro wa formula ĩrĩa ĩapplyagwo thĩinĩ wa counties, na hau nĩho ngũkwambĩrĩria ũhoro wa revenue allocation. Na gũtuĩka kwĩna magũrũrũku marĩa marenda gwĩkwo ma katiba thĩinĩ wa mbunge, bara nene ya bunge mararĩ nayo na marambĩrĩrio nĩ ũhoro wa CDF, tondũ wamenya nakĩo kĩgĩna kĩu nĩ kĩragio Na ndamenya aciari aingĩ mũno nĩ marakorwo makĩona thĩna tondũ ona kĩgĩna kĩu gĩtinarutwo mbeca iria ciagĩrĩirwo gũkorwo makĩnengerwo nĩguo ciana citũ cione basarĩ. Koguo ũcio nĩ ũndũ ũrĩa mũnene mũno ũrakoretwo ũkĩgũmĩra mbunge. Rĩu revenue share ĩgũka thĩinĩ wa Senate tondũ nĩ gũkorwo makĩdiscuss ũrĩa mbeca ikũgaywo na formula ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩapplywo. Koguo senators aitũ arĩa me thĩinĩ wa Senate mena ũigĩrĩrĩku mũnene mũno, na nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora kahinda-inĩ gaka tondũ kwĩna proposal ciho cia gũcenjia katiba. One, nĩ ũndũ wa CDF, wa kerĩ nĩ tondũ wa iturwa iria cia atumia. Koguo he kaũndũ karĩa communication ĩkĩtwo nĩ president kuongererwo atumia angĩ 24 thĩinĩ wa mbunge nĩguo gũtigatuĩke mbunge ti constitutional. Kaũndũ gaka kegiĩ one man one vote nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo nĩ gacirwo na gacirwo oro na ihenya ta ũrĩa kwahoteka. Ririkana he andũ amwe nao maugaga marenda 1 kilometer. One shilling, one shilling, one One kilometer. Kilometer. Koguo nĩ debate ĩgũkorwo ĩkĩnyita thing'a no toguo woiga rĩu hihi niĩ ngĩte na mũcemanio wa mbunge a gatagatĩ. Ũguo nĩguo twambĩrĩirie ithuĩ tũrĩ arĩa me thĩinĩ wa Jubilee, tukiuga tũkĩrĩ o Jubilee, no mathĩna ma hihi andũ a Northern rĩ timo mathĩna ma Central Kenya kana ma andũ arĩa maragia Gĩkũyũ. Koguo tũkĩrana twambe twĩtane, twambe tuone maũndũ marĩa megũkorwo me quick wins, maũndũ marĩa tũngĩhota gũteithĩrĩria andũ aitũ na ihenya, tondũ rĩmwe ona wĩ thĩinĩ wa opposition mũgambo rĩngĩ nĩ ũiguĩkaga mũno, tondũ ti kuga ona wĩ thĩinĩ wa thirikari ndũngĩruta thirikari mahĩtia. Ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩ oversight, kana wĩ thirikari-inĩ kana ndũrĩ thirikari-inĩ, wagĩrĩirwo nĩ kũ oversight executive. Na koguo maũndũ maya nĩ right ya mũjumbe to gũkorwo atĩ wĩ thĩinĩ wa opposition, ona ũrĩa wĩ thĩinĩ wa thirikari. Na nĩ ngwĩhoka kwĩna mũcemanio ũrabangwo wa njumbe a gĩcigĩrĩra gĩa gatagatĩ nĩguo tũgĩe na Mount Kenya Caucus, tuikare thĩ. Na ũririkane kaũndũ kau twakambĩrĩirie mbunge ĩrĩa ĩngĩ rĩrĩa twatongoretio nĩ mũthuri ũyũ Moses Kuria, rĩrĩa arĩ tarĩ we chairman witũ, tũkĩandĩka maũndũ marĩa twandĩkire o constituency o constituency, tũkĩandĩka maũndũ marĩa tũngĩabatarire. Maingĩ nĩ mahingĩkire, nĩkĩo wonaga rĩngĩ gwitũ kwĩna mabarabara, nĩ twageririe ũhoro wa maĩ na maũndũ marĩa mangĩ, ona gũtuĩka he mamwe matakĩrĩkire. Twagĩrĩirwo nĩ gũcoka harĩa drawing board, twĩtane na mũno mũno makĩria ona njuge tũtige gũtigĩrĩra siasa kana ũhoro wa ũkũria wa bũrũri kũrĩ politicians. He ajumbe marangenia mũno arĩa mahotete gwĩta professionals. Ongorwo we wĩ mũjumbe ta wa Tetu, nĩ njũĩ no njarie ũguo tondũ nĩ njũĩ nĩ arekete ũguo, ageta professionals a Tetu makoria tũngĩkũria itũra ritũ atĩa twĩ hamwe, tondũ rĩmwe nĩ tuonaga ta ajumbe tarĩ o marĩ na ideas cia matũra maitũ na ũrĩa kũngĩthiĩ na mbere. Matingĩitherania guothe. Ĩĩ, nĩ tũkwenda tuongererwo ũgĩ nĩ andũ arĩa maumĩte matũra-inĩ maitũ. Na niĩ no hoe ona kĩũndũ gĩkĩ kĩrokire kĩa Jubilee no gĩũke tarĩ kĩrathimo. Niĩ ndikuga nĩ mũthuri ũrĩkũ kana nĩ mũtumia ũrĩkũ, tondũ athuri mũkĩrĩ ũkuo rĩ, na no mũrona ũrĩa kũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri rĩ, nĩ mũrona ũrĩa kĩama gitũ kĩa Jubilee kĩhana rĩ, mũtitwĩte no ugaga no nginya atĩ nĩ wanasiasa megwĩtana. Athuri mũtitwĩte tuikarĩte muge atĩrĩrĩ, rũrĩrĩ tũgũikara atĩa, tũgũcira atĩa ndeto citũ cia gĩcigĩrĩra gĩa gatagatĩ, nĩ maũndũ marĩkũ priorities tũngĩhota tũkũria thirikari ĩno. Twauga nĩ thikũ ngiri ĩmwe na magana maigana matandatũ ma 33, thikũ icio itanathira rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ? Okorwo nĩ maũndũ marĩa makĩandĩkwo thĩinĩ wa social media, ngabara irĩkũ nĩ irarengwo, ngai irĩkũ nĩ bara kũrengwo kana kwaga kũrengwo kana gwĩkĩrwo mbeca rĩ, ikagĩrwo thĩinĩ wa Nĩ mbunge. wĩra wa mbunge. Nĩ wĩra wa mbunge. Koguo tondũ twĩna njumbe itũ arĩa me thĩinĩ wa okorwo nĩ transport committee, acio nĩo twagĩrĩirwo kũmera na inyuĩ mũgĩthiĩ gwĩka budget haha mũkĩro mũrore nĩ wega mũndũ rĩmwe akehuragia akehurĩria na hake. Na nĩ njũĩ mũthuri ũcio ũgwĩtwo Gachagua nĩ mũthuri tuhete gĩtĩo mũno mũno mũno, onake no kwenda agaikara thĩ na ithuĩ. Na ndĩmũcokerie ngatho tondũ nĩ atũnyitĩte, kana nĩ twaikirie kura mũno kati mũno, nĩ atũnyitĩte na agatũcokanĩria hamwe, tondũ kwĩragwo ngemi ciumaga na mũciĩ. Twambĩrĩirie hau rĩ, nĩ wega ona athuri, nĩkĩo ndauga nĩ ngũma challenge na ndikuga athuri na atumia, nĩ tũrĩ na andũ mega tũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya mangĩhota gũtũikarĩria, ti tondũ ithuĩ atĩ nĩ gũthurwo mathurĩtwo, no nĩ tondũ no matwĩre atĩrĩ, hana tũtirona hagĩthiĩ wega, hana tũngĩenda mwĩke ũũ, ongorwo nĩ kahũa, nĩ macani, mongerere ideas icio. Ministers aitũ arĩa mathurĩtwo rĩ, twĩna minister wa treasury, twĩna minister wa maĩ, Ngirigaca, twĩna maĩ, minister wa maĩ, twĩna Ũgitĩri. minister wa ũgitĩri, twĩna minister wa biacara. Tũtanambia gũthiĩ kuga atĩ hihi president ndaneka rĩ, agatwĩra na ithuĩ andũ anyu aya ndiamwĩkĩrĩire hau ahũri biacara nĩ ane gĩkũ, ithuĩ mũtirĩ na minister wa biacara, arĩmi nĩ mũtirĩ na minister wanyu. Koguo nao nĩ tũkwenda tũmete tũikare thĩ nao na tũcire tũmorie atĩrĩrĩ, gĩtĩ-inĩ gĩkĩ tondũ mwĩho rĩ, tũngĩhota atĩa kũ maximize? Ti kuga nĩ matwende gũkĩra other sections cia bũrũri, no mũndũ nĩ akĩgiragĩria na hake. Na ti ũru ona mũndũ akĩambia kwĩhaka maguta rĩ, ambagia na ũthiũ agĩgĩikũrũka mwĩrĩ ũyũ. Sabina, he mũndũ wa kompeire thirikari akĩmĩhanania na ngima ya rugwo ũrĩa ĩigagĩrĩrwo metha-inĩ. Akiuga ũtangĩkorwo ũrĩ metha-inĩ ĩyo, wĩ part ya ngima ĩyo ĩrarĩo. You are either on the table or Or on you the are the menu. menu, yes, Yeah? yes. Rĩu koguo ũngĩaga kũhurahuria nĩ lobbying, nĩ gwetherera mũno mũno That is makĩria. true. Yeah? Tukihinga ndereti ĩno rĩ, obviously kũrĩ andũ hihi mekuona mũkĩaria na president, ambunge arĩa hihi magĩcagũrirwo na UDA makaigua, "Hey, we are threatened, hey, nĩ moka." Mũtiraigua mwĩna kaũndũ kau ga kuoneka, tondũ ũma nĩ atĩ ũteti waikio yaikio ikagia rĩngĩ. Ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, itirĩ cianinanĩra nyeki, na twĩrute na mũthuri wĩtwo Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi, hĩndĩ ĩrĩa atuĩkire prime minister, arathire aragĩra mũndũ ũrĩa wanagĩrĩra mũno, ũrĩa ugaga tutakata miti, ũgwĩtwo Atwoli. Aramũnyita guoko, aramũtwara State House. Ndĩronire Atwoli na hĩndĩ ĩrĩa ĩna waka zothe arathire maraikara State House ya mũtongoria wa bũrũri na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Mũthuri ũcio nĩ acokete agacaria nginya andũ a Azimio arĩa me mwena wa Western, o kahora aragucio ũmwe akamatwara gwĩ president. Nĩ gũcokanĩria acokanĩrĩirie, itirĩ cianinanĩra nyeki, na gũtikagĩe mũndũ kũigua ta he space yake kuoywo. Niĩ ingĩhota kuona arimũ erĩ, nyongerere mwarimũ ũngĩ ũmwe ũrahetwo hihi nĩ mũndũ gwĩtwo gavana kana MP wa gwitũ. Ingĩoya kana kamwe ndĩkandĩkithie borithi, heo ga chance kamwe ga borithi, nake mũmbunge witũ oe kangĩ rĩ, itũra ritũ nĩ ũrĩa reka atĩa rĩakũra. Twendane, na ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga ona ndereti ĩno ĩranenehire mũno o hĩndĩ ĩrĩa Agĩkũyũ kana mbunge aitũ arĩa me thĩinĩ wa Azimio marathire State House gũcemania na president. No ũngĩhũra ũcoke makinya manini thutha rĩ, president nĩ athiĩte Luo Nyanza, akinya aheirwo nginya ng'ombe nĩ Wanga yandĩkĩtwo president, akĩinĩrwo na makĩheana memorandum nene mũno ya maũndũ marĩa minimum asking. Na marĩkia tukiona nginya Wanga e ofici ya treasury, ya treasury, ya minister wa treasury, agĩthiĩ gũbuatĩrĩra maũndũ marĩa erĩirwo. Tũracoka tũramona mathiĩ ofici-inĩ, tũrona Orengo nao mathiĩte ofici cia minister wa barabara, othe mathiĩte kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa mekĩte merĩirwo. Ithuĩ andũ aitũ tũrarũa nĩkĩ? Na Mũgĩkũyũ gũkoragwo kwĩna thĩna nĩkĩ rĩrĩa we akorwo oneka ta aranyitana? Twĩyende, tũtikamenwo na ithuĩ twĩmene. Kuma hau ũngĩrora nginya andũ arĩa ma welcome president, mũrũ wa nyina na mũnene wa mũng'ethanĩro rĩ, nĩwe wathiĩ kũmũgĩra ndege-inĩ marĩ na gavana wa Gĩthumo, a gavana wa Siaya, othe ainĩirwo, akĩinĩrwo, akĩnyitwo ũgeni mũno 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 kũu. No ithuĩ haragĩa na njika nĩ kĩrĩa gwatuĩka atĩ Agĩkũyũ nĩ mathiĩ nao kwĩyarĩria oro kaũndũ kanini. Andũ aitũ tũtikamenwo na ithuĩ twĩmene. Na njokere oro rĩngĩ, itirĩ cianinanĩra nyeki. Na njuge atĩrĩrĩ, ona Bibilia ĩtwĩraga atĩrĩ, nĩ ũhoro mũnene na wĩ gĩkeno atĩa andũ a nyũmba ĩmwe maikaranĩtie maiguanĩte. Angĩkorwo rekei tũiguane, to nginya twĩtĩkanĩre maũndũ mothe igana kwa igana, no harĩa hangĩũka tũhote kũiguana rĩ, rĩu nĩ rĩo ihũa rĩakwa niĩ ndĩ ta Wanjirũ wa Chege, ndĩ ta Sabina. Na njuge atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa tũreka ta atongoria, ciana citũ nĩ iratũrora. Ũũ niĩ ndĩna ciana nene, imwe ciĩ college, imwe ciĩ secondary, koguo maũndũ marĩa tũreka, ciana citũ nĩ iratũrora. Twĩrore mũno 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 makĩria ciana citũ itikanatũrie kĩũria, "Inyuĩ muonire mbathi nĩ ĩgũthiĩ kũgũa nĩkĩ na mũgĩkira tondũ mũtiendete ndereba? Muonire nĩ kũrathũka nĩkĩ bũrũri mũgĩkira kana mũgĩthũkia makĩria?" Twĩna responsibility na mũtongoria witũ, tondũ tũmũhete gĩtĩo mũno, tondũ nĩwe watuonirie thayũ. Na nĩ mũmwethete, by the way, nĩ mwethanĩte na president Tũmwethete. retired Uhuru Kenyatta? Tũmwethete, na nĩ njũĩ nĩwe kuoneka, tondũ ndakora ndĩramuonete Gĩthumo hĩndĩ ĩngĩ, na nĩ ndĩronire nĩ arahirwo gaturwa ga gũthiĩ kũrora ithurano mwena wa Nigeria. Nigeria, na no arathiĩ DRC ũhoro wa thayũ. Mũtongoria witũ, Kenya tũngiuga nĩ tũgũ support maandamano rĩ, no ithiĩ the DRC way. Tũtingĩenda tũgacoka hau atĩ tũcaragie andũ angĩ magoka kũrehe thayũ. Thayũ ũcio ũrahunjia, tondũ nĩ mwaragia na mũthuri ũyũ ũngĩ, mwĩre onake ambĩrĩrie thayũ gũkũ. Thayũ ũcio watũmirwo mũgeithie rĩ, mwĩre ũcio nĩguo tũrabatara mũno makĩria. Na niĩ ndĩ Sabina na njumbe itũ a Jubilee, twĩna wendo mũnene wa bũrũri na tũtingĩenda gũthũke, na gũtirĩ mũndũ tũnyararĩte, gũtirĩ mũndũ tumĩte gĩtĩo, gũtirĩ mũndũ tũracirĩra ũru. Tũracirĩra ciana citũ, tondũ nĩ tũrarera. Tũracirĩra bũrũri witũ ũthiĩ wega na tũtigakuo no ritũ, tũtigakuo nĩ twa sacrifice mũno, tũtigakuo tarĩ atĩ no tũhenerio na mbembe ta ngũkũ. By the way, Sabina, nĩ ũma atĩ rĩrĩa mũrarĩ State House nĩ mũraugire ambunge a kana mwena arĩa me mwena wa thirikari matigacoke kũruma president retired Uhuru Kenyatta? Kwarĩ na kaũndũ ka mũthemba ũcio? Tũtiaririe ũhoro wa kũrumana, na nĩ ngũcokeria wega ndakwĩra. Assurance ĩrĩa twahirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ atĩ nĩ ekũhe gĩtĩo mũtongoria wa bũrũri na itĩo na iturwa ciake ciothe iria deservĩte ta retired president, na ndarĩ na kaũndũ ona kamwe angiuga nĩ ekwĩrĩhĩria. Ĩyo nĩyo assurance ĩrĩa tũheire, tondũ twendete kwaria siasa mũno. Maũndũ marĩa twendaga nĩ maũndũ maitũ, andũ aitũ mũno. Our ambassadors nĩ mararikorwo. Angĩkorwo twĩna ambassador mwega ũngĩthiĩ kũrũgamĩra itũũra harĩ Agũgĩtwo acoke nĩkĩ? Tĩti athiĩ na mbere kũruta wĩra ũcio. Okorwo tuna director mwega rĩ, tamu nĩ 3 years, nĩ mĩaka 3, yagĩtigara o mĩaka 2. Na ningĩ kaĩ ũngĩgĩcenjia andũ othe thĩinĩ wa thirikari, ũrehe andũ erũ, ona korwo na kĩndũ gĩtagwo institutional memory. Memory. Koguo reke twake thirikari ĩno, twake bũrũri hamwe, tũtekũrora, ndugire tũtige kũrora side mirror, tũrore mbere, tondũ njugire ithuĩ atongoria nĩ tũkorio, na tondũ twĩ answerable kwĩ Ngai rĩ, tũgacokia atĩa? Gucokeria ngatho muno, Sabina Wanjiru Chege. Karo aranjira riu tuinuke gia biu, na ni ndetĩkania nake tondũ nĩ Thank you, atũiyĩra Carol. ndeka ta ingĩ ici ico ithatũ. Thank you. Na nĩ agĩka wega. Rĩu rĩ, ngucokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũka. He andũ aingĩ mũno maranjĩra nĩ maigua ta warangia wega ũguo, na he maũndũ maingĩ mũno moria tũtanahota kũria. Nĩ ngũgũcaria rĩngĩ. Thank you. Ndũkehithe mũno, ũke twarie rĩngĩ nĩgetha tũcire. Thank Andũ acio includes representative wa Kũrinũ wĩtagwo Zakari wa Ndaro, anjĩra no wacira wega, na mũthuri ũngĩ wĩtagwo Daniel Ibrahim aranjĩra arathikĩrĩria ndereti ĩno na interpreter nĩgetha igue ũrĩa kũrathiĩ na mbere, na andũ aingĩ mũno merorera, na ndamacokeria ngatho mũno. Rũciũ rũcinĩ tũcemanie Eye of the Writer harĩa Inoro FM, na Mirika nĩ anjĩra ngũgeithie mũno, Mirika Nyox wa Kata. Tũcemanie rũciũ rũcinĩ na njeci ĩyo yothe. Mũgĩe na kiumia kĩega. Kiumia gĩkĩ wona kanya ũnjarie gwĩtware ha mũndũ wĩtagwo Stefano harĩa Ikino haha Njoroge wa Gĩthĩnji, ũhũrĩrwo gathubu karĩa gaka bũyũ ũguo cua, ũnjarie mũno. Thank you. Mũgĩe na kiumia kĩega na Ngai amũrathime. Asante sana.